wainagera gai wanyu endere amwali ahone moto Video call, church video calendar, calendar. Luke, what's going on? na Simon Kamonde tugethirika.
shulania Otoreine Ine Odareko Oge digidamia Nawendo waku Anekea gutura Tero waku Anekea gutura Ora merera Anekea gutura Niye gwedete Tene na tene Torede ine waku Ede avena okoro bonanie Tanya rireka okanya marura Ede akiera ni uhareragia Utugi waku ni ujiganete Anekea gutura Tero waku Anekea gutura Ora merera Anekea gutura Niye gwedete Tene na tene Torede ine waku Negera moturere wakwa Hoya goroeno Nameshi ya makwa Eria kilogona Kiagoro ino yakwa Nige dadurie Watandiro nawe Gutura Deru guraku Anekea gutura Guru mereire Anekea gutura Niye gwedete Tene na tene Torede ine waku Nadera Yenedere Ragia Gero Tawira Niege Shurania Moto Ireine Hihine Doreko Oge Tigidania Nawe Dowaku Anekea gutura Deru guraku Anekea gutura Guru mereire Anekea gutura
turethĩinĩ waku. Asante sana, hetagwo Joyce Awagu. Riboro rwetagwo na nikiogotora thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 28 mucio tuginota 9 FM ni tariki 2 mweri wa kenda mwaka ni wa 2025 anago muthenya ni wa kereka ni muthenya wa Tuesday. Karibu sana thini wa githaa gya thirika githaa kya mserere kiambiririe kuma thaa ici nginya ciande thaa mugwanja cia mĩaraho metagwo mathaa matatu mako mathaa matatu ma guthukuma mathaa matatu ma gũikia indo mũhuko. Karibu sana tu live mwana wa Facebook page itagwo Inoro FM, YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM_official. Kuthie utuke muratabi toto gwetu kure gwa 2989 ona kurika kuo reketu menyewe. How is your Tuesday morning? Okay. Na asante sana ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM station yaku kona tobe tukwethigerisha kucia mwanya tukuria how are you. Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kumaitigana munya waira tukeokanirairie mwaki ni orokire kumatha tugaga itionago ni ithayo ici na rikoro wacimatha cione wacioneirumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Kiroko kiega muthenya mweru gitumi kieganu gya kwira Ngai ni thengio tugaga wakira rucinde wakora wena hinya wakora ngithia maguru maku thi wakora wena nginya hinya wakumagara na wakora nginya wena gwa guthie gwa kuroka iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida hapana tugaga na tiguthinga kana kwagera aca indi ni thana tugi wake na iria aturokageria orocine kiundu gikenu kieganu tugacoka tukahoya favor ya Ngai etidanie na ithuĩ kũu tũrokire we ũkĩendia gĩtũngũrũ gĩaku ũkĩendia gabici ciaku we thoko-inĩ handũ ũgĩthogora kana ũkĩendia na we thĩinĩ wa Inoro. Good morning to you. We ũthiaga na nduthi ũthiaga na matatu either we conductor kana we ndere na we thĩinĩ wa Inoro onawe good morning. Ona ũikarĩte we silent listener asante sana. Tucoke tũringithie gĩbungo kĩmwe kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ kama kawaida nĩguo twambatie woiro. Gebi na tera Yinede Yoragia Geru Tawira Niege Shurania Moto Reine Hine Odareko Oge Digidamia Na Wendo Waku Nanikea Gutura Dero Guraku Nanikea Gutura Gura Mirire Nanikea Gutura Niye Gwedete Tene na tene Turede Baza rune twakora rutwe sawa kabisa atiri ndongeru ne gwikia indo muhuko ona kone kumetera metere wa matha
ithuĩ twĩ studio tũgũikaria ona ithuĩ tũmathere oroho kũnyitithania oro rĩngĩ ngwĩra njĩtagwo kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi. Kĩhiki gĩkĩ gĩconjo niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Na niĩ njĩtagwo Kamonde na nĩ ndoka tũthũkũme tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatũiga wega. Kĩroko kĩega and we are in good health. Nĩguo na andũ aitũ nĩ ega ũthoni nĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Na niĩ andũ akwa nĩ ega othe nginya Kamonde gakwa ndaciarirwo nĩ kega nĩ hũrire thimũ rĩu kũu hũraga thimũ rũcinĩ gwathererũka kwĩrora kwĩrora kwĩngetia na nĩ ngũthiĩ weekend rĩu nĩgetha ndikarore wega na ndirĩ na ũru na twakorera Jeff makĩaria ũhoro wa kũigithia na tũcaũ. Ndaririkana ona baba nĩ agũrĩte gacaũ kau. Mũndũ igithagia atĩ na gacaũ ũngĩgũra gacaũ kau ũngĩkaciarwo ũguo rĩ ũngĩthiĩ ũkore ng'ombe hakuhĩ kũheo kwa mũndũ na akorwo mũndũ ũcio no akwenderie gaciarwo ũguo mũndũ nĩ endagĩrio ũgathiĩ kwĩkĩra incubation ũgathiĩ incubation gakĩrĩ gakinyu rĩu ũthiaga gũkahe nan ũgakanan ũgakahe tũrikaria. Niĩ hau nĩho ndanoreire rĩa mbere ũnori wakwa wa mbere waumire hau kũgĩa mwĩrĩ tondũ baba nĩ athire ũguo akĩona ta itangĩnyua iria rĩa gacaũ. Kamonde thathiĩ akaria gacaũ karia na kaheagwo atĩrĩrĩ no kinya gakĩnyua iria ũgaikie twara kanua nĩgetha kanyonye gakĩnyonya twara rĩ iria tondũ waitĩrĩria iria guoko-inĩ gwaku nako twara tũu gatũikia kanua kayo rĩu agĩkũnyonya gakanyuĩra iria na nĩrĩa tukanagio na rĩrĩ nĩrĩa tukanagio na tũirio twĩho iria rĩu nĩrĩa tukanagio na tũirio twĩho twa ng'ombe twĩ cama mũno. Ndienda tuwe mwerekero ũcio ndikwenda mĩatue ona niĩ ndiahĩgĩrĩria nĩ harĩa itangĩenda gũkwĩreo ndaona mbũri rĩ ona niĩ rĩ no nĩ ndĩrĩ na ũkristiano kidogo. Rĩu rĩ gacaũ kau nĩ gekagĩrĩrwo tũirio tũu tũgekĩrwo tũirio twa njaũ nĩ kũrĩ tũirio twa njaũ. Rĩu baba nĩ anjĩraga Kamonde tathiĩ he gacaũ iria agĩtukania wega na guoko gwake agatukania ngathiĩ ngakahe. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩcama rĩa mbere ũguo ngĩigua ka gacaũ gaka karĩa indo njega gũtũkĩra nginya tũirio tũu twako ũngĩtũrĩanĩria na iria eni cia njaũ cia mũtu ũtukanĩtio na karia kau na iria rĩu rĩrĩ rĩa kawaida gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kĩu gũtirĩ nĩ ta pizza nĩ ta pizza babandirie kuona gacaũ no kũhĩnja karahĩnja nake Kamonde tũmakairĩ rĩa mũico nĩ anjĩhithire akĩnjĩra thiĩ ũkahe gacaũ iria ngĩkĩoya karia ngĩrathiĩ kũhe gacaũ ithĩ to kawaida ndathiaga ngagaikia guoko gacũna kambia kũinia kamũting'o ya ũndũ kainagia ngamenya we nĩ waũna ndũkĩinia mũting'o ũyũ ũtarĩ mũhũnu ngaikara thĩ anyumĩrĩire hĩndĩ ĩno nyinamĩrĩirie gathaburia no gathaburia nĩ kahingaga mũndũ maitho gĩkanyua agũthire gathaburia kau iteke ngĩgwa ũguo akĩheria gathaburia akorire hũnĩte njũragia rĩu ena njaũ no mũndũ ndoragia nginya kairio cia njaũ cingĩgũthũkĩra na ngarigwo nĩ kĩĩ ũhonoririe o narĩa nyũkwa no kũhĩnja ndanatarĩ niĩ firstborn kũnora ndanatarĩ niĩ mĩrĩ na gũtuĩka smoothie na gũtuĩka smoothie gacaũ nako rĩ rĩu thĩna wa baba agundũrire too late tondũ nĩ kahurũkire ndakarehagĩra thara niĩ ndanyua iria ngakarehera thara kageria kũrĩa kanagia ngona ta mũthee kũmenya ngakarehera thara na mahuti ma waru nĩ gathikũ inya gaitirwo nĩ gĩboga gakĩhurũka mũthee agĩũka rĩ akorire gathĩnjwo tondũ nĩ gagĩthĩnjĩirwo ngui twarĩ nayo yetagwo Tusker rĩ akorire ke gĩboga haha mũmero karutire kũmboga karutire kũmboga ajoya karutire kũmboga
ngimwana ni nyonire kareaneria na iria kanyeta iria kabu ihinda inene itho tia kenjora ikinya Wairo ikinya. gutiari kwega iria ciatigarite cia gacauri ngiamba ngiru cio nicio ndiri ya kuma hau ciarega konia ga kilo 50 ndacireire mweri mugima no ri ciekerago iria ciendaga iria eraga muthe ndukenjekerere iria urite ruoko itho ndondire gacaũ gakuenye urie icia nicio kuria ndacireire mweri mugima ndamisite ngima kagirĩrwo maĩ ndamisĩte ngima ihinda rĩu tondũ harĩaga rũcinĩ ngĩthi cukuru ngarĩa ikombe igĩrĩ ndauma ranji ngarĩa ikombe igĩrĩ hwainĩ ngarĩa ikombe igĩrĩ nginya rĩu ngĩgĩa kĩnyiria nacio nĩguo ciarĩ cama ndageragia ũndũ o wothe ũkarema ndihairwo kĩndũ kĩngĩ Hormand shanga yotare ware munyondo mugambo wakatumaga irema sharagane narere agwako gwake gwatagwatamburuka utumaga data yongi nyengi nyokoroine nare korongoroine ishushekete shanjigwa imweta mugarori maondo makagera kayoyo ndarigagwo ureko garurane ndarega hakuingerera yokakogarurane agera kinya kuria gushingimanu nanyoye kugarurania gugaikara wega itheru ndatuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazwatoyo uria gugaikara ngai mugarurania Mothamake kondo toire wengongo kayoyo ndarigagwo ureko garurane ndariaga hakuingerera gyokako garurane agera kinya kuria gushingimanu nanyoye kugarurania gugaikara wega Cia mukunda dushito magethie gotorumaga nyora nemeciao agatoma matora thimiona matekwenda akareka twinokio hotani munekoine ningĩ nĩo ĩgũcenjia gĩkwaga gĩtua muoyo nĩaroka gĩandorohe kũndũ kũraire kayoyo ndarigagwo ũrĩa kũgarari ndarĩaga hakuingĩrĩra gĩũka kũgarurane agera kinya ũrĩa gũshingimana na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega ukinyite mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumiriro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamũneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ kayoyo ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũshingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara. Asante sana hetagwo Mose Worshiper rwetagwo Ngai ũyũ rwĩmbo thaa ithano mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 18 mũciĩ ũtuginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya gũtwenda gũtũcagũra
na gututua ceceni yaku na niä njä tagwo Kamonde njitagwo wa Karindi magethio sana ni Joan Shikigwa maketaraji nä ndageithä ka sana mutambo-inĩ nä ngwä rire niä ndiarä gå tiarä atä maå tiganeithio tuonaga no ndikwenda tue mwerekero å cio kwenda kuoya atä å guo wa imwana å rä a ciekaga å horo wä giä ng'ombe tå caũ na gutakiri undu njugite mwerekero kwendaga tu wandirikania riri athie koria soni wake amurugano ruu ena gasangbendi ahenete getagwo rutirwa kuriganirwo akihena rugano uria ngite na gacaũ bado aya na gacaũ iheko nä kä aigua itithia gothoni ngai angä tuä kũringana na wana ithuĩ gũtirĩ kĩhege kaingĩ ra muoya-inĩ gũtirĩ mũndũ rũĩ ũkaingĩra niĩ nĩ ndĩna aya niĩ ona ngĩhurũkĩtie ngũkũ ya mũthe mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ngũkũ ĩkahurũka ndiyo nä atä na må ndå nambagia å guo abangä te ndåkorwo wä må bango wa må ndå nä kä ndå kä må nyitaga arä o kå u må ciä kwanja å ngä tigwo wä må ciä wä ikarä å kristiano nä wambaga gå thira kaboi å coke gå korwo må ciä cia wä ngå kå mbåri tå caå indo ciothe irai nyau ndå ngä thiä kå mä hutia ona ngui nä gå kå rå ma ona må wainä Moreke horo rĩu rĩ ndĩrĩa cuguri kũu mũciĩ rĩ mũthee nĩ agũrĩte ngũkũ cigana ĩmwe yarĩ gacogo na ĩno ĩngĩ nĩgetha cigĩthereme mwera ũgĩthiĩ ũkĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũrekia ngĩona ndĩrarekirie ndĩ ngĩonaga ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ ingĩrĩcokia rĩu ndĩrĩone rĩu ingĩrĩcokia rĩu ndĩrĩone rĩu rĩgĩũka ingĩrĩcokia ndĩrĩone rĩu rĩgĩũka kana midwife ngĩnyita ngũkũ na itumbĩ ngĩreka rĩreketio ndĩikeo ngĩreka rĩhore tondũ ndahota kũrĩtindĩka rĩkuĩrĩte ngĩterera rĩũme ngĩmĩoya ngĩrĩcokia ngũkũ yahanire mũrebi ona kũngĩaga njĩra wenda rĩ handũ ĩkĩamba kĩrerete kaigĩikia tharie kĩhurũka mũthee ũkakũnjũria nĩkĩkire ngamwĩra nĩ itumbĩ rĩnenehire no no arakĩona ti njikaru wega nĩ arona nĩ tahame karĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa gũcinyuma na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega nĩkĩ ngũkũ ĩkire Kamonde ĩkũheagwo rĩa neneha gwĩciria kwendaga kũheo na njĩra ya CS kwaga ndagĩtarĩ ũngĩmĩteithia yambire kũrerete koguo ĩkĩhana ta yanyua njohi ĩkĩhana rĩu ndikĩmĩroreire rĩu ndĩngĩciria yathi gũcaria handũ ĩrekie rĩu rĩa kerĩ aikirie thari ndagĩka ici tũkĩũra no ĩkĩũrwo nĩ muoyo wayo ai nyamuthikiriria na ndagĩka 47 kana thaa ithano ndagĩka 13 niĩ ndakwĩrire waigua atĩ Ngai ndarĩ handũ atangĩingĩrĩra agĩũka kũgarũrania ngui no cio ciakorwo ciĩ safe mũciĩ tondũ nĩ gũgĩkũrũma na nyau ona nyau nĩ mankush kĩndũ ta ngui
nyau chiwawa cia koragwo ciete na akere ndo wa mami agethie borikania simumeta thutha toni iramenya ihateka nä tå rä racio ndä rä handå må rä ä rorage må ndå rå me ä rorage ä gä kaga å ma må thä I'm not in the mood ndone gä tå rå me yaro jama yetome gikage o muthima kedinde thayo kedinde na thayo ikage buri agacauge kage o muthima kamonde tukanguhiriri kariokinde magana kanua tukandwire ndire karo yo gagutema kigwandikire matukutana na yo ugure Wigwire wakako jigwa ni wakigwa itiere gage kuria Ukage na ngoko ya mbere Kio ni uri ugatahe kigeire toro Wathera ni ikubuka ukiana mundu muroge Wa maitu muthuku miuthoko mage Kurugamira hau mwetagwo Joseph Kariuki wa Kiarutana niguo twambetware muthikiria witu kundu gwetagwo We Go ndiguo guthukia kuunguria kiuria kihuthu hihi ndiria wina twana urabatara gutwarirwo cukuru wihokagira u hindira we urabatara gutwarwo handu kiwanja-ini kia ndege kana kuinukio mathaini ma utuku hindira be mihango-ini yaku no heaga wigiriki ucio hindira urabatara gukuira tuindo twaku umahi gwika shopping umahi gutumanirwo tuindo kuma na gicagi na ni urabatara tukuo turehwo haria wikaraga no heaga wigiriki ucio kwina njira njega thurime ina matereba mena wigiriki etagwo We Go undu mwega na We Go ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao ciothe uria urabatara gwika no undu muhuthu no kuingira thimu-ini yaku na ya kuhutia uthie kwa Play Store kana kwa App Store o download We Go kuma hau ucoke uririkane ati no uheo cashback warikia thabari yaku We Go let's go Baza kugwetagwo kwa We Go let's go tucoke tukwena muthikiria witu eherera kinoga na mena minoga na kigiko kiria giukaga riria ureka shopping yaku eherera kigio na minoga ya gutinda kwete mirigo meigi na mirito kima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagura Citizen Duka utekurio ona ndururu shagura indo iria urabatara no cirire na Citizen Duka makurehere ginyagia hau kuja murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka, the home of discount. Arekiugo gukanjirire atwathie kwa Zenka riu thaa ici muthikiriria thaa 4 ina ndagika 51 tugutware kwa Zenka tukwire riu ringi wikarite hau ni ukwenda boost ya bia we thoko-ini yaku na manama ni uraroko na nyanya icio itiganite ukona waru itiganite ukona no ciongerera kanyamo kanini na restoko ibaibe no konyena no ni mwendo waku ni akwenda gutwarwo dina na nduri na mbeca tugutware gwa Zenka tukwire njira huthu muno ya wigiriki njira iraiga nginya thiri ciaku hinde ciothe urakomba mbeca itagwo Zenka. Zenka kuheaga roni rwa kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 200 na ciringi 200 waheo ri ukaheo time ya kuriha uguo ne kuga turatengerio no uri hinde ni mweri umwe aikorwo mweri ucio umwe ndukorwo wonete mbeca cia kuriha baka ni makuheaga kindu gitagwo extension na gwetagwo gwa Zenka. Gutiri undu mwega ta Zenka tondu wati wa gukomba kou na hindira wati wa kwiyokwa andu acio matitinda magikwanika kana kuhurira andu aria me thimu-ini yaku toria twana tura tuiguite ati wati wa wakomba handu mbeca wati wa kuwacerwo ni kuriha andu acio moyaga namba iria ciothe cie thimu-ini yaku okorwo kwi mamaguo okorwo gwi tataguo okorwo kwi murata muheanite itio nio maranduragwo handu haku no Zenka matire undu mareka ta ucio ni maraiga thiri ciaku uria urabatara gwika no undu muhuthu no guthie kuria kwa Play Store kana kwa App Store o install kana download app yo ya Zenka na Zenka ni ZENKA Zenka wariki oguo o register no kombe na woko na mkopo ule wothe ungikorwo kienda hihi ni thire handu waria
tuirio twagĩa goro kidogo hihi nĩ ũrabatara gũtwara mwendwa waku handũ ahũthĩre tũindo twake wega hihi nĩ ũthire gwĩkaga shopping gaku atingĩarĩrwo kidogo handũ ha gũtũra ũkombagĩra mũndũ ũkamũhe rũgano rũnene ũkamwĩra atĩ gũkũ atĩ ngereire na ndagĩka mũico agakwĩra niĩ ndikaire wega thiri ciaku ikamenyeka gwĩtagwo gwa Zenka Zenka kũu nĩkuo tũroya loan citũ na tũgani ũkũheo thirĩ wa kana ngombo ya kumagia ciringi 500 nginyagia ciringi 200 yoka thimũ-inĩ yaku hau gũtirĩ ng'ano nyingĩ hapana gwa Zenka ndũheagwo zirienda zikarudi hapana kĩrĩa wakomba kĩrĩa ũmetia no korwo wathiĩ handũ wacemania na gakuo gathakama na nyiramenya wagatiga ũgĩcoka rĩngĩ gatigokorwo ho ndoe ngombo yaku ya naihenya gwa Zenka na tuga hakinya nĩ marĩhi ndũratengerio nĩ mũndũ Zenka inakusort hĩndĩ ciothe ũraigua no wende mbeca cia naihenya ona ndanaigua mũndũ athiĩte agakomba na kũndũ kũngĩ mũndũ aingĩraga watua gũkomba wakomba 500 ũgatũmĩrwo ciĩ 470 ya ndo nĩ yarengwo kamba kũrengwo Zenka wakomba 500 maroka me 5 mau nona gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩa thaa thita-inĩ hau turenda mũndũ ũrĩa gũkorwo downloadete app ya Zenka aka-install na agakomba mbeca nĩ tũkũmũtuga kuma gwa Zenka nĩ tũgũtuga mũndũ ũmwe so ĩkorwo nĩwe mũthikĩrĩria tũrarĩria thaa ici ta thiĩ gwa Zenka kana thiĩ App Store kana Play Store download app ya Zenka komba mbeca gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita watũikĩria message ũkũnĩra wakomba mbeca tũgũkũhũrĩra thimũ na tũkũnengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 1,000 kuma gwa Zenka kabisa rĩu gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store download Zenka uregister itia ngombo yaku ona ko nĩ ya ciringi 500 nĩ ũkũringana na limit ĩrĩa ũkũheo ũcoke barĩkia ũguo nĩ tũgũkũnengera ciringi 1,000 yes nĩ kuga wakomba 5 wakomba 5 rĩ ũcoke ũrĩe 1,000 rĩ ũrarĩha 5 mau ũcoke ũgatigarwo na 5 maku na wega nĩ atĩ ũngĩcererwo nĩ kũrĩha rĩ mũndũ nĩ aracoka harĩ application-inĩ app-inĩ ĩyo okorwo ũraugĩte nĩ ũkũrĩha na wiki ĩmwe no ũcoke hau app-inĩ uge atĩrĩrĩ wiki ĩyo nĩ yanditũhĩra ũkongererwo thikũ nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ nĩ director wa Mitech Driving School etagwo Boniface Kuria me harĩa Thĩndĩgua Legacy Plaza na nĩ ũthiũ mathikĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũramenyithio gwetagwo Sami Gunyaha wa Sam's Nails o hau Thĩndĩgua ageithĩka sana Boniface Kuria wa Mitech Driving School nĩ ageithĩke sana we na arata kwa me harĩa maĩ mahiũ matongoretio nĩ Nabothu Mũyahudi Nabothu Mũyahudi nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri ũrĩa ndakwĩraga nĩyo mangĩrire na mami hĩndĩ ĩrĩa ndegũthithĩtie stroke nĩ wana nĩ wendo tiga kũtũndirenda tũcoke ndirenda tuwe mwerekero ũcio hĩndĩ ĩyo ndehũrĩtwo stroke ũngĩkua mwena ũmwe rĩ na romenya Nabothu ũyũ rĩ nĩ disability ndonire mũndũ ũrathua na nĩwe wangĩra ngĩona hĩka ĩnguire although nake disability yake yarehetwo no wendo ndangĩanduĩrĩire nĩ amenya ũrĩa wendo mekaga mũndũ Kariuki ndemaga kanua ndukanduĩre ndirĩkaga rũhiũ ga gũtema igua nĩkĩrĩ matũ ngũtana na iyo wĩhũgũre wĩiguĩre wagakũhũ njigua nĩ ũgakĩigua itiĩre gagĩkũrĩa ũkagĩra ngũkũ ya mbere kĩo nĩ ũrĩ ũgatahe kĩgĩire toro mathera nĩ ikũra mũthikĩrĩrie kĩmũnene nyambo cikũina rĩu ũcio etagwo Nabothu Mũyahudi nĩwe mokire na mami rĩu gũteithia mami kũnjigĩrĩra nduthi-inĩ agaragia kũnja akamba kũgwa onake nĩ disability yanetio maũndũ mau no wendo rĩu nĩ anjĩra ngũgeithie mena athuri arata ake me hau ũngĩ wĩtagwo Kĩmani wa M-Pesa na Mũzai na nduta wa mũkimo rĩu nduta wa mũkimo nĩwe mandehagĩra nao mũkimo kũrĩa Naivasha Level 5 tondũ wathire thibitarĩ ũgĩkoma tondũ kaireciria kũringwo mwena ũmwe ũkahurũka mwena ũmwe yarĩ itherũ wakomire thibitarĩ nĩ wendo ti wendo nĩ wendo warehire mũrimũ rĩu thibitarĩ iria akomete nĩ wendo acrobatic nĩ ekĩkĩte wakarĩte mangũkũringa makarĩte mangũkũringa mwena gĩkonyore
nä må rä kagerera må menye nä rä kagerera må ndå ona atarä TV Thikirira thie na mbere ku download app ya Zenka tugende kuria gwa Play Store caria Zenka download app yo ucoke wetie ngombo yaku na tugagwetia ngombo yaku ya kumashiringi 500 nginyagia shiringi 200 nĩ narua na mĩtũkĩ thiri ciaku ikaigwo gutia ndonyi mahũragĩrwo apana thiri yaku na ngombo yaku ikorwo gatagatĩ gaku na Zenka ihinda rĩa kũrĩha na rĩo rĩteng'eragio in fact rĩngĩkinya ũkorwo ndũrĩ na ũhoti na makana ũkũmera ũmeraga ũkamera ndĩrĩ na thirĩ wa 10,000 na nyuma ndĩ ũmũthĩ no ndikarĩte wega nyongera wiki ingĩ njarie kanyamu yes nyũraigua nĩ handũ ngĩheo nginyagia ciringi 200 ewe gũtũra ũhũragĩrwo thimũ nĩ andũ ũkĩragwo atĩ magĩkwĩra nĩ ũgũtahwo nayo roni ya Zenka ũraheo nĩ gĩtũmi kĩmwe tu bata nĩ ũkorwo wĩna smartphone yaku long as uko na smartphone you can access a Zenka loan na ndũkehire ndũkemene atĩ wĩcambagie na kũu gũtirĩ mũndũ taretia mbeca no menye wa matiga makoro matiga makiuga karĩndĩ kĩarire kiuma akongamba manana na ndinagĩkombera ngĩkiona niĩ ndingĩkombera ndakĩrĩhaga na nĩguo kĩreteaga gũkũ rĩa kĩrarĩ na mbia rĩu maũndũ macio mothe mũthikĩrĩrie rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kĩu akarĩndĩ ngoka ngakũhe rũgano wa maũndũ marĩa ndagĩka ithano akarĩndĩ niĩ mahũa tũtirĩte wakarĩndĩ niĩ Ngai mwathani niĩ ona mũtumia wakwa nĩ ekũra tondũ ona gasi nĩ karathirire ndarĩ gĩa kũruga ngakũhe rũgano rwa ndagĩka ithano ũgacoka ũkanjĩra maona niĩ ndikaire wega thaa icio ngwĩitũrũrĩire imagine ngwĩre njoke njĩre gĩtaũ njoke njĩre andũ angĩ ta atano rũgano rwakorwo wamenyekana matirĩ maũndũ wa ndeithia matiga gori mayo gũcambithia nyoke igwire arĩkia inoro nyoke igwire kuigua raigua negenaga gũkũ igua rĩhagwo nĩ ahiki no nginya ciana gĩtihota kũhe irio nĩ ahiki mũkano no raigĩte nĩ ahiki nĩ arĩ na mbia rĩtuaga atĩa gũkũ nĩ arahekaga ũhoro athiaga ta ng'ombe nditũ na mbeca nake athiĩ no rĩinagia higo mũrĩhe coke oke ahara oke atũkombe na makuo macio ikiragia gũkũ makĩrĩa na nĩ wagĩithia nĩ Sir James mũno ndũkĩngeithia rĩu wega ngũrakĩngeithia ũguo wagĩithia nĩ Pastor Sir James nawe nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Baji athiĩ na kũrĩa gũthiĩ njĩra tũmicĩte ta bomu mwĩrĩ oke Friday na mũthendege nye ndĩramuona na Baba Destiny maranjĩra ngũgeithie sana na Brown maranjĩra wako ndani sana na Baba Destiny aranjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ othe a Njabine Njoroge Trocadero he kũndũ gwĩtagwo Eldoret Mĩrĩnga Rũya ekĩrĩte broko harĩa kabati gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ kũinĩkĩrĩra kĩrainĩkĩrĩra Tito Gacai asante sana Samuel Maina Mataiga onake mũtambo-inĩ Soko Mjinga rĩ wageithio nĩ Maathai wa Soko Mjinga Njũgũna wa Luthuli arauga kũndũ gwĩtagwo Luthuli kũu no Inoro ona Bonia harĩa engineer athondekaga tũthimũ rĩ anjĩra ngũgeithie sana thank you yes twamũkĩre mohoro ma thaa ithano mũthikĩrĩria ũgacokereria kiumia gĩthiru mũthenya wa Tuesday nĩ twaririe ũhoro wa andũ metagwo narcissist na twathiĩ twekĩra video sheet online andũ aingĩ mũno makĩaria makiuga ũhoro wa aciari ao how their parents are narcissistic atĩ mami wao nginya nĩo mahoyagĩra mahoya moru kwa mũciĩ ũngĩthiĩ ũtarĩ na kanyamũ nginya metagwo nyamũ ici ikũgaga nĩ aciari asa nĩ aciari na by the way nĩ ndĩronire comment icio ndũgũcirora andũ aingĩ maharia ũhoro wa aciari my mother my father my grandfather my grandmother atĩ gwitũ mũndũ atuagĩrwo kũringana na mbia iria nacio nĩguo wendagwo atĩ baba witũ athomithĩtie ciana cia sister yake ciothe na ithuĩ mami witũ ahoyaga basari taigue ma taigue nĩ ng'ano iraheanwo haha so ũmũthĩ gĩthaa-inĩ gĩa kuma thaa ithano nginya thaa thita tũkona Becky Gitao tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa aciari acio metagwo narcissistic parents kabisa nĩ bata mũthikĩrĩria wĩikare haha ũmenye kana wewe narcissistic parent we tũraria nawe haha na nĩguo no wamenya na gũkũ nja gwatuĩkire nĩ ega mũno no matetere ithano mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya
ũndũire witũ ona mburoka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ arĩa marĩmaga mũtitũ wa Mount Kenya West kũrĩa Narumoro kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ macakaĩte ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ kĩharĩro magĩkũa arũgamĩrĩri amwe nĩo marendia mĩtĩ ĩyo. Na rĩu arĩmi acio marenda thirikari gũcenjia maabitha kũrangĩra mũtitũ ũcio makiuga ona nĩ maretĩkĩria mĩtĩ ĩrĩa mĩgitĩre ta mĩtarakwa gũtemangwo thegũri wa Mbogwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩenda gũkinyia ũhandi wa mĩtĩ bilioni 5 gũkinyĩria mwaka wa 2030 mũingĩ ũrĩa ũrĩmaga mũtitũ wa Mount Kenya mwena wa Narumoro nĩ ũcakaĩte ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ kĩharĩro ũrĩa ũratwarithia na mbere mũtitũ-inĩ ũcio. Simon Peter nĩwe mũtongoria wa arĩmi aya. Kwa bũrũri wothe ũrakihera by 2030 kweria ukinyia kava ya 10%. No rĩ wĩra ũcio wothe turutĩte kana wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ members aitũ nĩ ũgũtuĩka kĩndũ gĩa tũhũ kũringana na officers arĩa mekuo thĩinĩ wa station na most station ĩno itũ ya Narumoro. The forest manager ũrĩa nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa ku make sure gũtirĩ destruction niwe uratongoria wira wa protection angiambĩrĩria collaboration na andũ arĩa mareka mawĩra moru thĩinĩ wa mũtitũ, that would be very bad. Last week na nĩ ũndũ tũtũrĩte tũcomplainĩte twarĩkia gũcomplain nĩrĩo mũndũ ũmwe anyitagwo haha ũrĩa ũngĩ harĩa ũngĩthiĩ Narumoro borithi thaa ici mũthuri ũgwĩtwo Mbogo. Mũingĩ ũyũ ugĩte marekwa maabitha amwe a kũrangĩra mũtitũ nĩo maranyitanĩra na ahũri biacara gũtabania ũtemi ũyũ wa mĩtĩ na gũthũkia ĩrĩa mĩhande. Njiarwa na njiarwa nĩ irĩtigagĩrwo mĩtitũ ĩno. Mababa marĩ gũkũ na makĩro wa mũtitũ ũyũ na ithuĩ tũratigĩrwo tũrore na ithuĩ tũkũũtiga ũrorwo nĩ angĩ. No gwagĩtuĩka mũndũ arĩaga mũtĩ ũrĩa ararĩmĩra rĩ nĩtũgũkĩmaka angĩkorwo mũndũ agũtema mũtĩ nĩgetha arĩre tondũ ũraũrora. Ũguo nĩ hena collaboration ĩrĩ ho atĩrĩrĩ ũngĩhota gũcina makarati kana ũnyitwo ikĩngĩ kana ũnyitwo na mĩtĩ ũgũtwarwo kwa thirikari no thutha wa thikũ 2 rĩ ũrĩ haha ũrĩ o haha twakĩrigwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũragagwo ngoro na tũgakua angĩkorwo mũharibu ena hinya gũtũkĩra ithuĩ tũramũrora. Rĩu marenda maabitha acio a mũtitũ mwena ũcio mathamio na kũrehwo angĩ arĩa magũteithĩrĩria arĩmi aya kũramata mũtitũ ũyũ. Na ngui nĩwe ũrendia na marori iraumĩrwo mũthenya o mũthenya. Twenda kuga atĩ tũmũige wa itũra rĩrĩ twehereria mũndũ ũyũ tũkũmomboraicia andũ tũke tũmweheria twĩ mũingĩ. Kwĩna ikĩngĩ ciĩ kũu cia mũtarakwa na nĩ mũtarakwa nĩ endangered species ĩrĩa yahingirwo atĩ gũtirĩ mũtĩ wagĩrĩire gũtemwo wa mũtarakwa since 1986. Mĩtĩ ĩyo nĩ tũgeretie kũmĩ-protect no rĩu mĩtĩ ĩyo turarĩ less than thigari 10 na community na turamĩkĩte sure gĩthaka gitũ destruction ĩrathirĩte na decreasete na over 98%. But rĩrĩa twagĩa thigari nyingĩ tondũ twĩna thigari makĩria ya 30 station ĩno itũ ĩgakorwo nĩ hĩndĩ ya thũka. Oho arĩmi aya makiuga gũkoretwo na ciĩko cia kũnyamario kwa arĩmi gũtarĩ na ikinya rĩratacũkio. Atumia nĩ makũrĩma tondũ no tũkĩnyitĩrĩire ũcumi wa bũrũri ũyũ rĩ na nĩ tũkwenda kũrugĩra ciana rĩ nĩ tũkwenda kuna ngũ rĩ nĩkĩ kĩratũma ndeto citũ cihane ta cigũtharario nĩ mũndũ ũmwe akaga kwa address ndeto icio na njĩra njegega na nĩguo tũrona thirikari ĩnyitĩte ndeto cia gender violence. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Tũingĩre Kiambu kũrĩa kanitha wa Faith Christian Community ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Gĩthũngũri ũrĩa ũgwati-inĩ wa kũhũrĩrwo ngengere thutha wa kũremwo kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 9. Mũtungatĩri wa kanitha ũcio Bernard Kimani oigĩte makombete mbeca icio nĩguo make kĩgongona ĩndĩ magĩcoka kũremererwo gũcirĩha na kanitha ũcio ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga mĩgendere ya mbeũ njĩthĩ arĩa manatorio nĩ njoi cia ibango na wĩkinaĩ wa mĩcinga. Cibũ wa itũra rĩu akiuga wona wendio ũgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ aikari a itũra rĩu. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Gĩthagathago rĩu nĩ kĩgũmĩire kanitha wa Faith Christian Community mwena wa Gĩthũngũri ũrĩa ũrĩ kĩgerainĩ gĩa gũtahwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa makĩria ma mirioni 9 ũrĩa kũringana na mũthikabu Bernard Kimani moete nĩguo make kĩgongona gĩkĩ. Kanitha ũyũ kuma harĩa twambĩrĩirie noguo wambatĩte twakinya haha ngoroba ĩno ũrona haha ya gatatũ haha ũrona balcony ĩno ikũrũkĩte kinya kũrĩa thĩ nĩtwathire kũrĩa bengi na tũgĩkua mbeca tũkĩheo rũni nĩ Family Bank wa mirioni 14 tũhotete kũrĩha rũni rũu twakinyia mirioni 7 tũgatigara mirioni 7 na ngiri 300
milioni 1,300,000. Muthikabu Kimani ataririe ati moritu ma kimbeca kwa ihinda ria miaka iri riu nimo makoretwo mahatikite kanitha uyu na kuremwo ni kuriha runi ruru undu uria riu utumite bengi yanirire kuhurira ngengere keri ga kiumia giukite. Na riu moiga ni mekwendia kanitha nitugeretie kumariria ni undu wa uria kuhana gasipani kau tutakoretwo tukiriha 2024-2025 miaka iyo yiri pesa icio cigakorwo scenarios ni milioni 7 no riu hari ciao ngaikena hamwe na interest iroka hakuhi kindu milioni 9 na kindu kiiguru. Stephen Waru cifu wa Githunguri akiuga ati ari na kiha kinene makiria mukanitha uyu ni ukoretwo temete itemi inene hari gucenjeria anake aria matofereire mutondoini wa njohi na ndawa miturire yao na kunyihia wikinaĩ na ciiko cia uhaguku wa ugitiri Githunguri. Ino niyo kanitha imwe ya iria cietikirire kuiyukia anake acio amukirwo na atari na sadaka oke tumwe gikombe gia cai na tothi tucoke tumwire nyamu ino huthagira rucini ati ni kuruta roko handu roko yume ikaingira ri ikoragwo igithumbura we igateithia o uria ugurire hariwe kogwe ino ni preventive measure ya kunyihia uhuthiri wa drugs, illicit brews and substance abuse. Muthigari no aremwo mena ciguto ni andu na mena nda. Aria manateithurwo magego-ini ma gikuo ni kanitha uyu onao magitika gutariria kiha kiao. Jina naitwa Michael Njoroge na appreciate venye mmekam to help kwa sababu hii home imetusaidia mahali pakubwa sana kutoka kwa crime na kukuja kwa Yesu si kitu rahisi. Aria vingi muno magarurukite magatuika andu agima nona mena biashara kumeragia matunda andu ngi sausage ati guku na mitungi mendagia melon macungwa mitungo kuona tugene tuteithĩtie muno garura community. Ihoya rĩao kũrĩ andũ a wendi mwega arĩ nĩ next Tuesday nĩguo makahũra ngengere mendie kanitha ũrĩ na ithuĩ nĩ tũraigua tondũ tũrũgamĩte na community mĩaka mĩingĩ no tũũria atĩrĩrĩ kanitha ikamin nao manyitĩrĩre. Ngiribotra ceceni yakwĩ na Inooro FM kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe Rifari. Yes, Ng'ang'a of Njoroge. How are you, sir? Niko salama. Vice Chair Nwoka. Yeah, niko sawa. Ndakuona. Thank you. Na nidi na uru. Na ndona wagirite kwagira. Ndikuo. Riu ri. Kabatu tuikarage ugo turaikarite twi na bitika cia chan. Kwari na tha, kwari kwega, ni kwari na cama. Kwari na maundu maingĩ ma siasa na kĩrĩa kĩngĩ. Aboekire rimwe. Riu kurakiririo ro rimwe. Ona gutuika qualifiers ni ciarĩ. Gambia versus Harambee Star. Ni Friday na Tuesday. Na tigiti ni muthiru. Yeah, already. Turamenyire njira. Ni turamenyire go support timu itu nike ngwire no bũrũri wa Kenya maithe tubataraga tuo mundu atuonie ni wahote ni ukurikana hindi timu ya Harambee yathaka mubira na gutiri mundu athi yakuo gutiri anyita ni guthaithwo kuma makathio kari na kaundu arehete muno andu makona ni mubira ni ucenjia mubira ni mwega te ni mubira wakoraga mundu aguthagirwo mubira ukure mukonyororete akaguthana ku ukinyora yo kaboeka ni ukarigwo ri mubira mukona murahurirwo kwanyu ni rutha ici ri ati Harambee ni rahota gukorwo igithaka na mukona tithiru yahura timu iria nguthi ni imagine ni tugurite tigiti andu riu 48 kiwanja ni kiihuru inu Zambia riria ndutitwageria ona hanini guthigiriria kuhota na nĩ twandirire nao twi andũ kenda nuona timu ya eno igwitwo Morocco ni timu ya Morocco Atlas Lions gwetagwo timu iria cikoragwo ciĩkĩrĩa gwetagwo Misiri Farao woka ru Morocco ya Atlas Carthage Eagles ya Tunisia rĩu gacoka rĩu tũgayũka gũkũ na gũkũ kĩanda woka harĩa rĩu West Africa tũgayũka rĩu na Algeria rĩu tũgayũka tũgayũka Nigeria rĩu Senegal Super Eagles rĩu tukionete atĩ ithuĩ nĩ tũrahota ina nginya irabu ngĩwire atĩ kwĩna kĩrabu kĩrathaka na gĩa Kenya kĩrathaka na Al Ahly ya Misiri kũrathaka na FAR Rabat mũkamenya nĩ mathikane ya bas matiatigĩragĩra ũndũ ũngĩ Esperance ya Tunisia atĩ kwĩna Esperance ya Tunisia bas mũkamenya rĩu ona kaba mũngĩra nĩ ũtige gũtira mũgĩthaka no rũciũ rĩ home na we rũciũ tũkaria cia rĩrĩ cia AFCON tondu yatigio matuku tucokererie riu AFCON na turathiko ya 25
Iraria ria ngia 27 ene ya 25 ndu turagethi kuria kiria turathie Rabat iguo turathie tukaria rucio utwire atiriri kana harambe twikuo kana tutire kuo na ningi kuringana githima mburi gia kuri maundu mahuana atia. Otherwise karibu sana aria na andu aya. Netuva wa mathako Nena mnira kihinda rĩrĩa tũgũthũkaga wantu boja nginya iharoinĩ ciitũ tũkonora ciana cia tumia irathi na mbere kugarika ũndũ mũna gwĩtung'ũria iharoinĩ mwanya mwanya na karibu. Mũtongoria wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Tuwei nĩ orĩtie timu ya bũrũri ya mahenya ĩrĩa ĩrathiĩ macindano ma thĩ yothe mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan ĩgerie mũno ndĩkanake ũndũ ũngĩtũma bũrũri ũyũ ũgĩe na njonorĩtĩ. Tuwei orĩtie ateng'eri acio memenyerere mũno gwĩthema gwĩka ũndũ ũngĩtũma mekore hatĩka-inĩ ya kũnyitĩkana matũmĩrĩte ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya tondũ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makũrĩirwo maitho mũno nĩ ciĩko iria ikoretwo ikionekana gũkũ bũrũri-inĩ cia ateng'eri aingĩ kuonekana matũmĩrĩte ndawa icio na ũguo kũmoria metĩkĩre gũthimwo kaingĩ na kaingĩ matigatũme Kenya ĩkorwo ĩkĩrũgamio thĩinĩ wa mahenya maya tondũ nĩ hetwo mũkana ũcio. To see somebody winning, national flag of Kenya being raised, national anthem of Kenya being played, and then we come and get disappointed. That is a disaster, which you don't want to see that. There is something called whereabouts, and I know you have been taken through all this. Susan has just mentioned the hotel you are going to be in, the airport where you are going to land, so that you can do all that. Don't miss to do it, because it's an offense. Oho Tuwei nĩ orĩtie timu ĩyo ĩgĩthiĩ Tokyo ĩthiĩ kĩmenyaga kũu nĩkuo Kenya yaonire thahabu yao ya mbere mathako-inĩ ma Olympics ma mwaka wa 1964. Some of you have been going to the Diamond League on your own. You know, of course, we gave you time to go and do that. And I think some of you have done extremely well. I'm told there is now a javelin thrower, a girl javelin thrower who has qualified to go to Tokyo for the first time. You know, the interesting things, I've talked about the relay. 3 teams, qualifying to go to the Olympics. The first time we have ever had a female going to the World Championships for the javelin throw. Na Kenya fara wa timu ya Harambee Stars nĩ Ben Makathi haugĩte itanya rĩake nĩ anake acio aranĩrĩire gũkorwo makĩingĩra kambĩ nĩ atĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ magata tigiti wa gwathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia thĩ yothe icio cia World Cup ya mwaka wa 2026. Makathi ũratongoria timu ĩyo ũramatongoria gũkinya thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final ya mbĩtĩka iria ciĩrĩga cia CHAN mabangĩrwo gũkorwo magĩcemania na timu ya Gambia mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ na macokio mathakĩra timu ya Seychelles kiumia twerekeire. Done incredibly well, and I was very tempted to almost select everybody to the internationals, but I don't think that would be fair. They do the best that they can, respective clubs, and they work hard. Expect to be selected when they perform well for them to kind of balance the books just on the players and the positions where they play. Unfortunately, we were kind of hampered with quite a few late injuries. Hamwe na athaki arĩa me thĩinĩ wa timu-inĩ ĩno nĩ Captain Michael Ruga ũrĩa ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira ũrĩa ũgũkorwo na wĩra mũritũ mũno makĩria wa gũtigĩrĩra timu ĩno nĩ yagĩa na ngumo njega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup qualifier terĩ ragĩire nayo thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN iria o matararĩ thĩinĩ wacio. We saw how the first leg went. It's a good team. It's a team with also quality players. So it was a difficult game, and we expect the same kind of performance from them. But right now the team is in good spirits. The players are motivated. The fans are really gearing up to support us, and I believe we are going to replicate a good performance like you saw in CHAN. Nayo dirisha ya ithama thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya athaki nĩ rahingirwo mũthenya wa ira kũrĩa athaki ngũthi amwe ao maumĩte irabu iria marathakagĩra na gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa irabu ingĩ either na njĩra ya rũni kana na njĩra ya kũgũrwo. Jacob Kiwol wa timu ya Arsenal nĩ araumire kĩrabu kĩu na njĩra ya rũni na gũthiĩ kĩrabu-inĩ kĩa FC Porto o ũndũ ũmwe na Fabio Vieira nake arathire kĩrabu-inĩ kĩa Hamburg SV. Ben Chilwell wa timu ya Chelsea nake arathamĩire na kĩrabu-inĩ gĩa Strasbourg gũkũ Anthony wa timu ya Manchester United arĩ kĩrabu-inĩ kĩa Real Betis gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain kũragũrio na mũigana wa pounds milioni 21.3. Rasmus Hojlund wa timu ĩno ya Manchester United na kĩrĩa nathamire na njĩra ya rũni o nginya kĩrabu-inĩ kĩa Napoli. Emerson Palmieri wa timu ya West Ham nake ndanamenyekana nĩ mbeca cigana nagũrirwo nacio nĩ kĩrabu kĩa Marseille. Sambi Lokonga wa timu ya Arsenal nake rathio na kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩrathamirwo nĩ Fabio Vieira gĩa Hamburg SV gĩa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany. Nicholas Jackson nake araumire kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea na
kuingira kirabu-ini kia Bayern Munich nake Jamie Vardy uria koretwo atari na kirabu kwa ihinda riu rithakagira kirabu-ini gia Cremonese gia kuma kuria bururi-ini wa Italy thiini wa ngucanio cia Serie A. Na mudiharini ni bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni Tuva wa Mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Reke nguririkanie amu no ukorwo uriganirwo wehaka serum ngothi-ini yaku nitumaga ngothi yaku itheuke makiria na igaikara teri nyanike niyo njigua tugitana kimoni exposed koguo miruri ya riua iria mikiru yahota guka nethukie ngothi yaku angikorwo ni urehaka serum ndukanae kumagara utehakite sunscreen ni undu wa ngothi yaku na riri murata ni twathomire riu rora kindu gigwitwo active ingredients nicio irituma ngothi yaku ikorwo iri exposed. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka manire yari kwa kiuria tiriri no sio tare akiri na ithe tukiga tiriri ni baba handu ngirisha ni mwago na wira koria Tom Serere runga andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma ni hoka mundu mwendia geciria ni gitio wina kio ukamwira tiriri aba wenderio Ibibi gakenga tondwe kamode we mwire ithiru na kamode the kahana njahi Mserere wakarede wa Devi Simon Kamonde of course with the bonus ya Jonato Gikonyore wakarede araida ranginya mahoya Niweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wakarinde na kamode thiini wa Inooro FM. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutumbi uire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. We foodie we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe matatu-inĩ
no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakaridi wa Davy na Simon Kamonde, tugithiririka. Tumukumie Yesu Kristo,
tumukumia hende ciothe Yesu nene wake roka na njira ya Maria etagwo Peter Warugo rwetagwo twireno nje muthikiria wothe mugatoreki inaigwa wega muno na muno tukina nginya ndumeri ya rwimbo ruru ri very nice atana ndukauga tiwe angikurutiwe ugushenjati twireno angikurutiwe ugujeriano twireno ndokoigetiwe na ndokoigeshumeneme menyanewe na nyomove ndokoigetiwe na ndokoigeshumeneme menyanewe na nyomove. Asante sana ithano muthikiriria handite wega na ndagika 28 oni mucio tuginotana Inoro FM gatho cia mwanya gutwenda gutucagura hamwe na goto twa session yaku haria hothe ore good morning na twaingira thiini wa ikereka ria keri ria kumatha guthukuma gwikira indo muhuko ajitagwo wa karedi na nie ngetwo Kamode na kwina andu ingi muno metiunda thoko itiganite korna kotu thoko wa Gigega cienda goreti thoko-ini Kayole market Umoja Wana market Kariobangi North thoko-ini Uhuru market ko guothe Gikomba na Muthurwa wathie kota Kirinyaga akagio kuria stage ya Kirogoya. Asante sana Karati na thoko-ini Nyire stage ya Kianda stage ya Rugongo nginya na kuria Shakahola mutambo-ini Shakahola yenyeri wati na stage maretie Shakahola ai ndameririkana ile manarekaga guthie imauga matingimithie na kudira me mitambo-ini wega no mundu haria riri akigue very welcome reke twabe tugutware kwa mai mubi muthikiriria tukwira tirimwe maundu mahinahi ni magomagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya ikorwo wandikitwo ira ni thirikari riu tega gutogwa kuwega amutwenda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera mai mubi ni utungata mwero wa aruti wira a thirikari na wakuigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituke gutima na tathi referrals pesi urafatara niguo heo ngombo kiria urafatara ni thimu yaku tu kuyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya my mobi civil servant emergency loan urafatara o kuhura na beno *531 hash ukwamukira ngombo ya kinyagia ciringi 20,000 na iria ikorengwo mushara-ini waku mweri ucio rumirire wiyandikithie ihinda o riothe weekend mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau wetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi marhi ma ngombo riu ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku mweri uria urumirire my mobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531 hash orore tugusota my mobi quick cash bila drama uko sorted safari cito Kenya na Korea na Kenya turatoro ni view traveler ukwenda guthie ko ni ukwenda guthie Diani ni ukwenda guthie Mombasa ni ukwenda guthie kondo ta Singapore Malaysia South Africa Cape Town ko guothe ugutwarwo ni view traveler matikagira ati mihango yaku yothe ya safari ni agacira kumorio guthie kuria guikara micokere yaku kuria guthie gucira ko guothe nginya kuria uririaga mikawa magobanga na njira njega marĩrĩra na beno ya thimũ 0703254254 0703254254 ningĩ no mandĩkĩre SMS ona kana marĩrie na njĩra ya WhatsApp kũhĩtũkĩra namba oro ĩyo ya 0703254254 nĩ thikũ tũratara rĩu nĩguo tũkorwo tũgĩka ordination ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa PCEA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na gũkũ nĩ kũtũnyitĩtwo ageni nĩ family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na magatwĩtĩra igongona rĩa ordination kana kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ na rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtio na The Hub Karen Shopping Center nĩ Sunday na tarĩki 7 na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũka gwaku mahoya maku no nyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ũkai tũrahe mawĩko ma Jehova na Sunday ĩno rĩ ya tarĩki 7 gũkũ nĩkuo tũgakorwo tũkĩgwacĩra ithuothe twĩta timu ya Inoro FM kũu no kinya tũgathiĩ ndiacirĩtie ndiarĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ agatũma ndĩirio Karen
na rĩu ici nĩ mabacio nĩ maũndũ last time na this time na rita rĩngĩ rĩa kerĩ acoka mbia gũtungata kũu tũtirĩ gĩcerangaga okohe mũndũ gũkorwo akĩrĩa tũindi iria itonga irĩaga cia kũrĩa kare na gũtirĩ ngi ĩkũhorera gũtirĩ kĩhoni kuma rũcinĩ ndĩiguire kĩhoni atebui wana gũtirĩ kũrũgamia andũ ahoreru nginya ngari cia kũu na mena iPhone yothe amewani ya gũzoom ona wewe kũu kaigua we one mũndũ gatia ondi wanu au no doubt iyo rĩu tũirio no tuo twatũigananagia hena guka witũ hurũkĩte pole guka ũyũ hurũkĩte rĩ nĩ brother ya cũcũ witũ wanyita brother ya cũcũ etagwo Joseph Ndegwa Ndeithi wanyita Joseph Ndegwa Ndeithi nĩ guka wa Wakarish gĩkuũ kĩa Joseph Ndegwa Ndeithi wa Kaheti Village mũkorwo-inĩ Nyĩrĩ na guka Ndeithi nĩ mwana wa atigaire Ndeithi Gacoba na Hana Wanjirũ nĩ mũthuri wa mwendwa Nĩirĩ Magdalene Wangari nĩ ithe wa Mĩrĩ wa Mũyũ James na Dorcas Ndeithi and Lucy na Charles Mũthigani Bernard na Virginia Kariuki Agnes na Nikki Njerũ Cecilia na Simon Gĩthĩnji agacoka gaciaranĩrwo na Regina Mũmbi rĩu Regina Mũmbi nĩwe cũcũ Regina Mũmbi nĩwe cũcũ Edita wa Gĩthii na atigaire Gacoba Maina Wangeci Mũkamina Njoki acoka atiga tũguka tũingĩ o wega rĩu tũguka tũtũ rĩ nĩ awakarĩndĩ exactly nĩkĩo tangĩhota kũiganĩra haha tondũ no tũthome nginya rũciũ tondũ kwa gwitũ rĩ kawĩra gaka Biru the Adi multiply adi sabudu Mokame sabudu twatha mandĩrĩria macakaya rĩrĩ andũ a nyũmba rĩ na arata rĩ nĩ maracemania gwake Kaheti kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ naguo mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan wa gatano nĩ Friday thaa 2 cia rũcinĩ narĩo igongona rĩa mitha rĩgakorwo Kaheti Catholic Church thaa 4 cia rũcinĩ na thutha hurũkio gwake mũciĩ Kaheti hakuhĩ na Kaheti High School nĩ na hau nona harĩa kanitha wa Kaheti ũrĩ wa Catholic hau thutha tu na nginya gĩtũhotithia rĩ na etekire ri ngathiĩ mathiko maya ma kũhurũkia guka witũ poreni sana nake guka witũ Joseph Ndegwa Ndeithi ri aroma makwega kuraga akũrĩ arĩa atigĩte masista make a cũcũ ri na Ngai amahe thayũ ithano mũthikĩrĩria ina ndagĩka 34 mũciĩ ũtuginota na Inooro FM thĩinĩ wa studio twina mutarani twari nake kiumia Gĩthiru tugithoma maundu maingi muno kiumia Gĩthiru toragia uhoro wa kindu gitagwo narcissist na tukimariria na njira nene muno no thutha wa ndereti ĩrĩa twari nayo ni tuthiĩte tukagayania tondu andu aingi muno ni maumirite na makeharĩrĩria makiuga uhoro wa nginya aciari brothers sisters grandfathers grandparents husbands wives ginya wene mundogira kiga I am the narcissist you are talking about origano ore atari onanda akigire mundu cia murarĩrĩria ni karibu sana Becky asante sana antwakira nigutugenera entumenyaga woka ri ni twathoma oka undu geithia muthikiriria witũ nende geithia muthikinya bende mugeithia inyuĩ mukora mwina vibe njega nginya ngaigua wega no nangi mugeithagia ngugeithia muthikiriria witũ na andũ arĩa othe manomagĩrĩra na matũrũmagĩrĩra na andũ arĩa othe marakĩenda gũkĩhona na tũigire mĩciĩ no mũhaka gĩkĩ atĩ ihone rĩu na narcissist acio nĩ andũ ti atĩ nĩ tũraria ũhoro wa nyamũ tũraria ũhoro wa andũ na nĩ andũ hihi ona matakĩũĩ rĩmwe atĩ mena thĩna ũcio na no mateithie ndunageithia mami wanyu umuthi ona nĩ ngũgĩkinyaga hau nĩ ngwambagĩrĩria ũrenda njĩkĩre mami gĩkabũ-inĩ kĩa andũ ndakwĩrire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ kau narcissist ka kwĩyenda kanini thuothe onawe tondũ nona niĩ ndirenda gwĩkĩra mami na baba gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa angĩ othe ndĩrenda ma stand out neka digiri
kamwendo riu tutana kiambiriria ri ni ndi aciari nyendete muno makorwo kuria Nyathuna ku ni kwenyumite ni riu kundu wetwa Nyathuna Kiambu County Kabete mheshimiwa witu wa mashukuru one wa mashukuru wa mashukuru metagwo ithe na nyina wa Beki kana ithe na nyina wa muheshimiwa ni turi mheshimiwa kwanyu ni kuri mheshimiwa nyumba itu ni muheshimiwa etagwo Edi Kinyanjui MCA wa itura ritu ri ni Kihinganda gitu ni nguite waigua ngiuga atirira ona atetia mwene marindu riu no kiuga ndikirio na Kenyumba very true koguo nyina na ithe wa Beki mageithike ni aciari nyendete kiumia twari hamwe ni tondu ni turi na kairitu ka my brother wa gatatu turatuma kuria Turkey gagathomere nursing ndio family one le hota we ndire thuki Muna space ya mundu ngiomo kimwana kinene kinade adopted kimwana kinene kinade karibu sana asante sana ati areta guthie ku Turkey Cyprus Takere Ikureka Island kabururi getagwa Cyprus kario Turkey nathini marathoma ndaka twike nathi ithu tungicokanira no ngamundu rathie Kiambu muci gwitu aturire muno tutiwe woka karibu Beki Gitao sana muno mutitwaririe muthikiriria umuthi ri toima haha ri ni twaririe muno uhoro wa narcissist na twathi ona no onire andu ni manjirie kuga ona ciari aitu na uhoro wa mani atiriri ni ndakwirire gicunje kinene hakuhe giothe kia personality kana mutugo ucio wa narcissistic umete kihumo kuria tuciarirwo trauma koguo ni kuga aciari acio ri nio matunengereirie mutugo uyu niguo tutwike narcissistic gicunje kinene kiumite the childhood nwanyita na childhood ino ri no ikorwo aciari mari toxic nwanyita kana aciari akiriu ri ni kwenda muno no guturenda ciana mu overlove mwana ucio agakura oya tiriri maundu mothe mathiururukaga nie it's about me na niguo turakirera mwana ucio no ugithi supermarket mwana aririre onoko ni supermarket eragwo atia kababa gikire kioe nyumba tha ici ungithie ona ndungiona news ni uhoro wa ma niki tondu kababa ni na kamami nenda kuona ballerina cappuccino icio cappuccino icio na ni ukuigwa ciari makiuga ni gwakwa tutionaga news muraiguireire ku tondu niki mungitia mwana ucio remote bururi ucio nyumba ndingikarika ni kwarugama ungithi nginya kanitha-ini nginya ku urona kana kanini inyo mugithi na mbere na mitha na ki goke uramita babo cappuccino ballerina cappuccino oneo cappuccino turarara muigwa ukarigo muciari uyu ri we nduraigua no nwiru akiragio na ki na thimu tondu angitunywo thi ni arugama nau ni acioru maraneneha ni wa kababa acio mena miaka 30 kindu na ithuĩ aciari amarika maitu nao mari hindi ya imaginati no hindi oni riku koguo ni marirwo ki military matiui wendo ni kuga atia nao makirerire ciana ki military riu nio acio raigua ma narcissist tondu marutirwo wendo ni transactional tondu muciari narcissist ni twambiririe hau muciari narcissist wa mbere ni muciari mwendi muno areraga ciana na kindu gitagwo divide and rule kuma divide endaga ciana tondu wakiria mena kio agikorwo ni cukuru uri ureka wega niwe wikaga atia wendagio muno na gatugirio no na riu uyu amenya onake kwiyenda uyu tondu nwa ni aragika wega koguo nio ni better muciari ucio ndoi kuhera
muciari ndaugaga sorry ndangihera muciari narcissist aherere mwana onena maheti outright ndangihera mwana ndagirwo ni kuhererwo niguo muciari narcissist ndoi guthikiriria na ndoi kwi express oi kuguthuka ni githuri na kuguthuka koguo nona kiria kirahe mwana uyu miguthukire ungiririkana na twarigio horo wa narcissist ri mahuthurwaga tantrum matiui kwaria koguo matura macaragia attention tondu nake nyina kana ithe ndoi kwi express oi kuguthuka na maitho maheagwo ciana waheo maitho guo no amenya ora muciari araiga uke nona kana otige kana ni ukuona we ndo ucio uguo ni gwathomire ndika ni ndakwirie ni ngukwirira hato turakiaria horo wa ciari personality ya mundu ru ithuothe tuikarite haha nie nawe kamonde nayo the ithondekagwo kuma mwana miaka noti 0 tu miaka 9 personality ya mwana wakwa ti mwana ithuothe isisi wote ikagirwo kuma 0 to 9 years tondu hindio meciria me empty tumetaga formative stage koguo kiria arathoma kiu nikio gigatuika gospel truth arathoma atiriri kwaririo ni kuguthukirwo koguo we oi kuguthuka koguo ni muciari utaheaga ciana attention ndoi guthikiriria oi kumathinikania tono nake ndathikiririo koguo mundu uyu narcissist nake ri oi guthinikania andu othe na ni kironda mekagira ciana oi bara ni ririkanaga bara ya huragwo ya kiundutho ukahurwo bara tari ya kuragwo adirikania ko ni mamba nginya uthi half time na kuria kuruma ndwike maro nginya gutema na gutema muciari arakura na banga ona ni mekagira nginya tuhiu na kuo gwitu to ni kuri kindu getagwo itara mwana ni ohagwo itara iguru ru meciria ma mwana ucio ni military Wanyita ugo muciari agikora mwana uyu kwajara agikora muciari ni arahota kuma providera arigagwo wendo ucio ngimuriga ni uriku na ni muraria na mukanyu ni murite no ikoria kwari priority ni munyuite thukuru ni ndehe na niki kingi ni nyingine unataka kugo omoe ati wendo ni transaction oni takugura nipe nikupe kugura kwendia koguo ucio niguo muciari ucio oi tondu nake maruo maria enamo wanaigwa kindu gitagwa atiriri generational trauma no ruri mwathi kanitha-ini ri na need kiri yari gukiuga na wendo ri mwirago ni generational curse riu ithu tugithoma ri ithu tutiwe curse mwe trauma ni trauma tondu iumaga kwiguka igoka he murio igathi he tucucu igathi uguo no muthiri hihi tukiuma haha ri ni guthira na ithui riu to no umenine ndura njigua andu makiro abateria mathabahu urabatara kumenya ati warerirwo utari na wendo warerirwo utaguthikiririo ugithinikanio ukinyarara koguo ono gikinya kuhikana kuhikania ri ucaguraga kiria githiini waku kinyararo kindu broken tawe kihiko kiu no gikare tigikara ku mukacuka mwako ona ciana ona cio tondu mutia ciendire ri mugacihe o kiu na cio ikahana otaithwe ugathi ugakora muciiri kwi mucia andu matagura mahikanagia magiteanaga no ukaigwa ati ni kirumi ni tondu wa maruo maria mathiete koguo ru ni ona ndakinyirirwo ni nie ndahika kuria ndirahikania gwika o uria gwitu gwikagwo trauma cia gwitu tutangigikarania atuwezi ni twateana na tuo turenda twaciara ri twatigwo na ruo ruo tugacaria ngi koguo generational
ona minyuire no rona ya njohi miingi ciana ni maruo maya ma narcissistic parents tondu matiwe kumenda koguo ni gwetha maretha wendo mundu akorera njohi akorera kiria kiramuhe wendo agacemania na riri grupu iramuhe wendo iramuonia wendo na njira iria tondu ndabundithirio wendo ni kuga atia na rugi ndakinya hau githe ndwakiona narcissistic parent ni moka no akimona ni moka meho ndenda gukwira ru mwakigimara mwena aciari narcissistic kuga muturira wanyu ni murito tondu muciari uyu maundu make mokaga mbere the first ni wahikania ni wagia mutumia. Let's say for example mami wanyu ni narcissistic. Yes. Ogwo turauga. Wewe muthuri ni wagia gwaku. Relationship yako ehana ati. Riu ni hodera tukinye. No tutana kinya hau reke nyambe nguhe karugano ka last week. Ni ukinde mutarani. Kogwo ri ni nderire client umwatiriri ni ndimeraga couple ndehera muthuri waku ona kinoe wa requestire. Na ni akijirire riu last week yo ni ngoka naki na muthuri. Muthuri amokire nginya mami wa muthuri riu nie ngira mundu wegikare haria njai tondu nie mundu ngwendaga ni wakarindi na muthe wake na muthe turakiuga riu example ni njega example yo amen riu ri mutumia ucio na ti atumia ya kuru ti aya anjirire ihi ndarehe kamonde riu gitiwe muthuri tondu ni ndenda kumuhe support system mwana uyu wakwa ni atinangitio muno kegwera mwarimu ajitaga mwarimu kwende mwerendire mwarimu ungikona magikinyania haha gutigana oyo mutumia uranjikeire mwana gai mena twana twiri uraigwa gitwo mwana nie ni ndamurori ungimwira atiriri weri oko ni kwenda therapy ni ugambuka no ino yuma yaya na kugwo wikareja ni ndigwita ihinda ria kuko ni ukwenda muthuri ucio andorire akija uri mama mitu gitio niki aya mama itu ndaimagwa gitio hai atigire njikariria moko ona therapy matiekire ujire mutumia atigirwo hau twagitigirwo na mutumia riu ujire muciari ucio ri ndiraigwa horo wa mwana wa miaka 20 ni muthuri wina gwake acio nio narcissistic parents matirekaga ciana ciao ikure na aria magomeirwo muno kuringana na uthuthuria ni atumia ni aciari a atumia mother-in-laws they are very narcissistic. Wera wao munene ni kuoya kwaja agikorwo ithu nduigwo onake akiuma ona kihiko kina ruo nyina kuria nyina in-law uyu ri aima mahikania kugo mena maruo mao nona kugo oyaga murio akamutua niwe muthuri emotionally kugo kou niwe ugaga kugo ona ihuko nyingi iria cigwite nyingi ni kuingirirwo ni mother ni toxic narcissistic mother-in-laws aiwa kamode narcissistic toxic mother-in-laws oe murio ni kababa oe murio ni mwega tondu amuonaga ta muthuri wake amuhuragira thimu ahuragira murio thimu kumwera riu urakenda twikia atia haha riu yani we ena muthuri riu ona mungihitania nake kababa no akimenya ni toxic na ni narcissistic tondu noguo akiumete okure kawariganirwo na riu andu aria narcissistic ri mekaga atiriri family icio narcissistic ni makoragwo na maruo maingi kugo matiri ndugu as a family oene no riria mundu wa jagoka manyitanaga makuhure that is what happens in a narcissistic toxic environment and families kogwo riwe wonirona family no ina gathina no wagethi kumera othe manyitanaga wakorwo we ni makadiru nawe
no enyewe ni mari mathina mao tondu no igwa makurite makigayanio makurite magithinikanio matoi wendo niki matoi attention niki makurite na githina we marokorwo riri na kejariririe boy child jariririe boy child arokihikia muiretu umete a toxic family na mena indo tondu mathainlo uyu ni wa miena yothe mathainlo kora mathainlo no hendo ngini to mwirire horo wa gender toigire ati horo wa gender narcissistic ne gender sensitive exactly ne gender na mutumia koguo agikorwo riu mundurume uyu ahikia muiretu umete nyumba narcissistic na ena toindo na kedare kure nikuo mariathanaga gwako ndukaigondu tareke ni tukuria mami asha mami ni araregire ona my sisters ora wa USA aregire asha boy child ekojaga tondu aria ni undu wa narcissism ni madominataga na nio moi nurarikana narcissism ni akwiyenda nio moi na ni ukoraga sorry to say airetu aingi miciao ni guaga airetu aya itonga magikorwo mena narcissistic ni maremagwo ni kuiga micii yao tondu riu marenda mathane tondu niguo mafundithitio na waya tondu ona ni makionire na kuria amurutire kiria ri githogoro ri ninge ndathomete ta mutumia uyu ndathomire ringi uguo ndakiri na tuindo nwemnya narcissistic, they are very materialistic koguo ni tuindo turathimana na indo mundurume wa gutura hero nath dakaria tondu watu akuruta mutwe ukaringwo no ciukagwo kuri mbari ngima haya wikaragirwo thi ni othe usirithio mam ananiambia dada amesema my sister wa Cyprus uwa musicio riu tuikaga ri tiwa muthuri no wa family ya mutumia nginya family ni yuga kure ciana iguthomera ni family no ni kuga kure ciana iguthomera riria kwina thiguku ni gwitu to Christmas kwanyu tu uyu gatupake ha no na eto dorake tugipaki na very serious na leo kona ni magwito na tire hako igangari ko mako hawe wala tuiga gari tiko karwo na sasa ni arabangite BNB na hau andu othe magakoma na ke my sister nero kite na nguo cia Christmas tukahurwo mbica ile sikagirwo ni rucine kare utugo nawe muthuri ukona na ni ugekirira ho ndona wewe bure ndire ndakoma ya BNB oi muthuri akahana atia muthuri ni athuri ingi makona no mahaka riu na guku njari akiona ni hau ni hori gukoraga ni wahikire asa na guku jama koragwo na githuri ni ukio mahaka igwe yaku yumire uri merutagira na guku nja haya moya nginya ona no mamue inyuothe riu maiga koja kwa muthuri aimire gwa single mother ona nginya mamuanyu mugaikara kwa mama ikara guote kwa mihaka ona muthuri ariraraga kuu ni gucaririo handu angirara kwa inlo niguo hote gwathwo ni tondu ni are korwo ni ndiriga ni andu othe ni kuri family ikiri na indo no tondu ni healthy ri ni moi ni mekuhe nyumba ino gitio ni moi ati no ni mekuma uplift mategutinda makimainira riu ndakiuga atiriri no hakiona riu hau handu hegiaga thina ni boy child ndikimwaragiria ngamwira atiriri werora nawe ugikigurana ukirore hari uragika atia uragurana tondu njugaga ni tuonaga tutabia tutu twi red flags no tukarega utumaaki tene
na ru tucoke haria ngwirire aciari nio mehiro atumia toxicity muciari uyu ni mwega muno na kuja kanua karia tugaga toxic narcissist mother-in-law no fangaga maundu mothe makanitha ni ndakwirire na itora na gwacivo na ko na ni mwende muno ona mishemanio no erege guthie na mbere atakinyite no mucie ni mutumia wa nyugunyugu mwishokia ku predicting ni ku gwishokia higo ciothe nini mwajiko ona na ni mutumia ona ciaria yeri matiganagira na kiria muramahe bado it is never enough. It's never enough. Na gwirire maigaga mabatara mao mbere ya gwaku ni aciari ya wigua magithreaten ciana ciao ni ngumutigira kirumi kava muga gikombe na tondu no magiciarire ciana ciena guoya ri ni mamenyaga mama guo hithiari ni megwitigira koguo ciana nyingi ititheremaga mabe ma satisfy toxic mother-in-law ri agikorwo ringi a single mother no ne time iretu wake ni andu a competition ndakwirire otoria meda okorwo niyo na bemu na jealous na ginya wiru niguagira ona muiretu wake wiru ohikite muiretu yo wahikio ni morio ni threat ndaiga muiretu wakwa ni ahika ni ndiraigua wiru ni ahikire ni ikarire wega kwora mware wakwa she's toxic, she's narcissist anyway na bemwe kugo rimwe nuonaga ni mara advice airetu ao ona no maime nigetha mateithagio me hamwe ciana niguo no kona nao anake ni maragira advice kuri narcissist mother ukona mwanake ucio atuaga matua ma nyina ataigite acio toxic mother-in-laws matura mahurithanagia ciana tondu ndakwirire narcissistic matiui thayo moi chaos, they drive in chaos onaya aciari to noho twagithomeire they thrive in chaos kugo maturaga nyugu uyu akahurira uyu no amenya akarindi riu ndekaga akahurira uria inyuothe ku muturamo rwaga mutikaiguana na ndagienda ni muciari nikio turigana ni aingi ona ngirora hau you be shocked ni twarorire tukiguira andu aingi tukiguira andu tha ati muturaga muhurithanagio mitwe na amwendaga ruto muri agima no ria buti ya ngari yaku yakinya gwake ihana kiria atwara mucie riu we na riu tutikire na tutikire riu we wagithie na kabuti nyathuna ningi kinya na matatu riu ni wira wakwa ni wa guthambia indo we ni we ukoragwo riko na indo we ni we muthambirie ngari na tatigaiko na ciana ciakwa tatigaiko tanga ngari oya ni muguthukia amenaga nginya ciana ciakwa ndiriga atiriri ni ciana ciarire tuciaretwo hamwe ithueri no ni arathimwo tondu we ni warathimwo nini ku nginya ciana cito tucucu twake ekwenda twaku tutuoneka twenda mutu tondu na indo nginya maretwa ri hena Karaji hena Joseph na vita haraya Karaji tondu ni gwendete kurwa ucio no kinya ne vita waro manjeite nigute kamurathi kana niguo exactly raiga niguo ukoragwo ucio ni njora muagũithia ni aciari aweria Dylan
Ungekora mwana wa itoga ito vita na juzi na Jakufu na ndokekora Osema ni Jakufu wa mutaga Wataka Chanel Ena vita mudhikireria no studio tena Becky Getao twacokeria tukubunagĩa ndeka ta 10 ũguo ondi twihe na clans magwetereire ikinya ithaa na nuthuri twihe andũ wagi no korwo ri no tukiamukira maũro ma tharita woni waku kĩũria gĩaku twikire kũrĩa gwa 22989 ona timu ya online mwena wa Facebook page inaitwo Inoro FM tugukuona mwena ũcio nĩ tharita. Good afternoon. Inoro FM kihaha niguo tukumenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha Inoro Miaraho. Thita cia miaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aruti wĩra thirikari-inĩ cia matũra mathiĩte na mbere gũtetia mũtambo mwerũ wa gũtabania thũgũrĩ cia kũheana kandarathi kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu kaunti-inĩ ya Kiambu. Speaker wa mbunge ya gĩcigo kĩu oigĩte matikoretwo magĩtabania thũgũrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu thutha wa mũtambo ũcio kũgũa. Endekithĩtie mambe mathomithio ũtheri wa mũtambo ũcio nĩguo gwĩthema kũhotomia motungata ma bata kũrĩ mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ. Nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mĩhang'o mawabici-inĩ ma thirikari cia kaunti na mbunge nĩ rũgamĩte na gũtharara kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ kuma thirikari nene yanĩrĩra gũcenjio kwa mũtaratara wa thũgũrĩ cia thirikari. Kũringana na speaker wa mbunge ya kaunti ya Kiambu Charles Thiong'o, obithaa a mĩbango na thũgũrĩ kaunti-inĩ matinakorwo mathomithio ũrĩa mũtambo ũyũ mwerũ ũraruta wĩra ona kana mũtambo ũcio kwamba kũgerio ũtanarutithio wĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũritũhĩtie mĩrutĩre ya wĩra wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti. Mũtambo ũrĩa tũrahũthagĩra tene ũkorwo wĩho no ũkorwo wĩho. Hihi tũngĩthiĩ kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ o mĩtambo ĩno yerĩ ĩkĩrutaga wĩra ũrĩa tũngĩona nĩ ũraruta wĩra tũkiuge tũthiĩ na mbere na technology. No rĩu ũngĩkĩnjũria ta rĩu rĩ nĩ kĩhoto kĩrĩkũ tũrahe wananchi aitũ angĩkorwo atĩ tũtiambĩtie kũmathondekera mabarabara. Gũcenjio kwa mũbango ũyũ nĩ kũragucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ honge itiganĩte na arĩa mahũraga biacara na thirikari. Na hatirĩ mũndũ intermediary in between atĩ mũndũ tũgacoka kũria nĩ aneirwo mbia kana ekire atwarire. Otherwise twathiĩ e-procurement tutari na mibango miega tugukorwo twina thina oro ucio twina guo thiini wa e-citizen. Niki giki tumbikirwo ho kuringana na uria tuonete uria maundu marathie ma corruption bururi uyu gutire kaundu marauga tukaga gukarora na ndurumeni. Riu marahoya ministry ya kigina kwamba kuhingurira thirikari cia kaunti kigina kia mahuthiro na gwitikiria mutaratara wa IFMIS uria urahuthikaga guthie na mbere niguo nao makorwo makigerania na mutaratara uyu mweru nginya riria cikaingirana niguo gugacenjanio hatari mageca. Na metekire andu aria mekuria Nairobi Treasury matwite tucokanirie twethe kihonia tondu at the end of the day twenda gutungata andu itu. Speaker wa Kiambu aritie hindi ya kumagaria aruti wira ana abunge ya Kiambu aria mahetwo na kurugamirirwo guthoma githomo kia utongoria mwega bururi-ini wa China. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni-inĩ kura nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara ngũrani taũni-inĩ ya Engineer kũrĩa Kinangũbũ Nyandarua. Nĩ muoroto-inĩ wa kwandandũra wonjoria hamwe na kũgacĩrithia ũkui na ũkinyanĩria taũni-inĩ ĩyo, na nĩ wakio ũtũgĩrĩtio nĩ onjoria makiuga barabara icio irarĩ thũku mũno na kũritũhia mĩhang'o ya biacara ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Taũni ya Engineer nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na
waki wa barabara cia rami kuma ruhonge rwa kuramata barabara cia mataũni-inĩ ruo kura kuria waki wa barabara iria cirigicĩirie mũthubari ũcio wanjĩrĩirie nacio barabara iria cierekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 citanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo thutha wa ciumia 2. Maabithaa kuma wabici ya mũmbunge wa Kinangũbu Kwenya Thuku hamwe na maabithaa kuma ruhonge rwa kura nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na kũiguithanĩria atĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kũrĩa barabara icio irakwo ukorwo ukiheo mieke ya mawira. Mheshimiwa nĩakoragwo akĩra contractor atigĩrĩre andũ arĩa othe twĩnao mena ũhoti wa kũruta wĩra maheo wĩra. Koguo anake na airĩtu rĩrĩa wĩra ũyũ kwambĩrĩria kana rĩrĩa contractor egũka nĩtũgũtangatha nĩgetha mũke mũrie mawĩra. Aigithia hamwe na mũingĩ mwena ũcio marĩ na matanya atĩ tabarĩra icio ciakinyanĩra matũra nĩ makũhingũka na kũgucĩrĩria aigithia. Kũrarĩ na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka na gũkorwo na marima kwaraha maĩ. Rĩu niĩ nĩngenete mũno tondũ ithuĩ bata witũ rĩ nĩ tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere. Aikari a matũra marĩa marĩ gũkuhĩ na barabara ĩrĩa yerekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 maugĩte nĩ mekũhũmũka kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ mĩgendere. Akorwo nĩ ingĩrĩte bara harĩa hatagĩrĩire tũtige ngucanio tondũ ĩgũkorwo ĩna bata. Ngucanio nĩ cia kũndirĩ maũndũ na tondũ bara ici nĩ igũka gũthimwo ona ithuĩ amwe ta cukuru nĩ tũreciria nĩ kũrĩ facilities tũgũte na twĩrĩndĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirĩhere Kĩrĩnyaga kũrĩa maobithaa ũtuĩria kaũntĩ-inĩ ĩyo nĩ mahetwo ndũkũ 7 nĩ igoti kũrĩkia ũthuthuria wa wĩgiĩ kwĩrwo 11 ya wĩici wa mahiũ. Mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya Martha Mũtũkũ athanĩte kwĩrwo acio mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya nĩguo ũthuthuria ũcio ũgomane. Kwĩrwo acio maikirio ngono mũthenya wa Kiumia marĩ kaũntĩ-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Embu, Nyĩrĩ na Mũrang'a kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩici wa mahiũ kaũntĩ-inĩ ĩyo. Kwĩrwo acio rĩu magacokio igoti-inĩ tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kenda. Were arrested on the 30th and the 31st this month in Nyamoro, Mwea Sub-County, Agio, Embu, and Mukiduri. The suspects were arrested after outcry of members of the public who made several reports in different parts of the county. I believe that the suspects are linked to several stock hotels. Thaa thita iraitukia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩtũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Igithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde the kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Inooro Ogene Motare Inooro FM Inooro Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 9 mucio tuginotana Inooro FM githaa-inĩ gĩa gũthĩrĩrĩka gĩtagwo gĩthaa kĩa Mserere na twaingĩra thĩinĩ ikereka rĩa mũico na hane tukũragia good afternoon na kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa nĩ marakũria nĩ kĩũrendia aikorwo na gathoko gaku ikorwo wĩna matatũ yaku ũkĩmakua handũ kana ũkĩmacokia indo nĩ cingĩrire mũhuko tuwe na ikorwo twacima thatu cione acio na irumia moko ciarumia moko nake Ngai atuteithie guciramata gĩtagwo Wakarede na niĩ ngetwo Kamonde. Kũrĩa gwa Zenka kũhana atĩa Kamonde? Kũrĩa gwa Zenka nĩ njĩra hũthũ na njĩra njega mũno tondũ nĩ marakũigĩra thiri ciaku kũrĩa ũngĩkorwo kĩonera mbeca cia ngombo na njĩra njega na hũthũ in just 3 minutes kwa ihinda rĩa ndagĩka 3 ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku hihi ũkorwo nĩ ũrabatara tũbeca handũ ũrenda kũihũrĩrĩria hihi nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩenda kũrĩha kabiru gaku ka emergency hihi nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩhũthĩra tũbeca twaku handũ nĩ ũthire nĩ warĩ
waria tuirio twakorwo na goro kidogo ni uthire kugira tuindo twa thoko wabatara gukorwo ni urenda kwi boost ga biashara gaku urirabatara gwika no kuingira haria ha Zenka na thiri ciaku ni maraiga uthie gwa Play Store o install kana download app ya Zenka uregister na ngombo yaku ni uramiona narua na mitoki uria urabatara gwika uririkane tu thiri ciaku ciothe matitinda makihurira andu toria twana tuiguaga mahuragire andu aria othe me thimu-ini yaku thimu ati Kamonde ni akombire Joseph ni akombire na turona wewe muratawe angi manahurira nginya aciari angi manahurira nginya bosses angi nginya manabutithio mawira ni undu wa kurandurwo no Zenka thiri ciaku ciothe matiragucambithia watu akuriha ukorwo hihi ni waugite ukuriha na thiko igiri uthi ukorwo ni waremererwo ugucoka hari application ini wongererwo thiko cia kuriha runi rwaku ni njira njega huthu thaka thiri ciaku twanaigua andu makombanite ugathi ukahe mundu rugano ndagika 10 maundu mari uragerera maruo mari uragerera warikia kumuhe rugano ruu ruothe hindira umburire thiri ciaku agakorwo ndari agacwika agakwira atiriri wakarindi ni ndi ndaigua maundu macio mothe ona ni wanjira ni urarire ona ni wanjira ciana ni iraingatirwo ona ni wanjira mugunda waku ni gutahura tahwo ona ni wanjira ciana cio waku ndugurire indo icio ciothe urabatara no ndire no thiri ciothe ni yanikire kaba guthie gwa Zenka muthikiriria na twauga rugano rwaku ni huthu muno aikorwo wina smartphone ni ukuona runi kuma gwa Zenka na ni kuma ciringi 500 nginyagia ciringi ngenenge ciringi 200 thimu-ini yaku kuria gwa Play Store download app ya Zenka ndaike mwegethira kirio kwenda ugikorwo thimu-ini yaku na gwa Zenka ndutengeragia ati ni hindi ya kuriha hapana aikorwo nduri no hoti ucio ni mataragiria makaelewa wakomba 500 uraneo ci 500 titore twanona ati mundu akomba ni aramba kurengwo cia faida hau uranengerwo mbeca iria igukuigana bas wetagwo gwa Zenka yes na Zenka ni ZENKA Zenka tukirikia githaa giki aikonio ko download app ya Zenka no kombe mbeca yes twandikire message tugucariria ngiri imwe kuma gwa Zenka kabisa yes that is true 22989 u download app yes no kombe mbeca weka uguo watu tumira message yo gikegima ni kuga ungikorwo gukomba ciringi ta 500 ucoke tukoe gikingi ukorwo rihite ciaku no gatigwo na 5 by the way weko na 5 ndokeka eke muthikiriria download app ya Zenka oya gathire mwena ucio andu kwamite korwo ugikwamuka ucoke urihe mdogo o uri urakomba ukirihaga no ngo urathi ukiongagirira loan limit very true ndakomba 5 tikuga ngutura ngombagirwo 5 inaenda increase yes nginya ukinye 200 eni Dagitari witu ethini wa studio na niwagethio sana hai wakaridi na Kamonde Doc. Dagitari is talking exactly my past life. If not careful, you can adopt their behaviors. Oh really? Toniwa tops from Kayole. Wait a minute. Yes. No tuge mitugo ya andu acio. Atere twike mitugo mingi twikaga ni uguo tutwaritwo ni aciari acio narcissist na toxic. So you call na muciari toxic, chances ciakwa cia call toxic kana narcissistic. Aciari ciana nyingi iria narcissistic na toxic marutite kuma kihumo kiao ni aciari na ngwirire ni miena iri aciari akiriu ri twambiririe na akiriu tuga tukirikagia ri akiriu ri ni maciari ni marerete ciana nyingi muno narcissistic ni kumenda kumanania kwaga kumonia mihaka ati thiko ici muciari ni ikaraga thi na kana gake mariririe ithe ni obanite ukaigwa kana ka miaka 7 na 9 karakwira ati tutirarihirwo fithi tondu baba ena mundu nona aciari ni uramona ginya guko social media no mameraga ukaguonie thoguo obite u aciana itare nicio maundu mothe nicia rona uthiete gucera handu ukirwo nengere mwana ucio thimu yaku akarire patie simu ona ndwiragwo mune mwana ucio kinyaga wathi gucera handu ugikinya oguo
tigo gwetia gugutunya thimu yaku ona no igwe ni yaku tondu onetio indo ciothe ni ciake mwana uyu ndoi kwirwo sha koguo mwana uyu nikio ndirakwira ciana riu iria nyingi irahikania thaa ici tondu ciumite gwa aciari akiriu ni andu endi miena eri thia irathiururukao tondu uguo niguo marereto niguo moi ati kindu giothe ni giakwa ndaingatwo cukuru ni tondu ndina mitugo miuru tutiamba kwariria mitugo yaku thina ni cukuru na mwarimu ucio koguo ndari onio we ni thina ona understand uyo teacher hakuelewi nona na wakudumu watadu ciana ici uguo na neketwiri aciari uguo urona tukirera ciana na mwiyendo uguo urona tukihe ciana indo ciothe tukiugaga atiriri nwe nie ndiakionire ukamu over compensate mwana ucio agakuriria narire ukiugaga ni indo uramuenda ukimuheaga indo ciothe tunyurahota ana ciana cio na icingi nacio njugiri kutinda ukimeraga one gukugurira kina ukam indo ciothe koguo weri oi guthoma na kuhigari you should be awarded nikio rarikia kinya 18 akagurirwo ngari agika first degree ena ngari iri ya dito market-ine ona iPhone thimu cia gorogoro ucoke unjire na sisi matigokorwo mari ciana icio ni magokorwo koguo nakienda kairetu ona kairetu gakimwenda kararigwo mabakwa kuria niki what are you bringing on the table kama ni gari tiura twatwaraga the table what are you bringing tondu gutire kindu mundu uyu atari nakio kindu atari na heto tondu muciari ni narcissistic ti ati nyondo ni deserving reke ngwire nwekaga ni kuga hau nigetha wigu aciari aria narcissistic aingiri aria mena idori matiheaga ciana wendo tondu mationirio wendo maguraga ciana koguo ona makigura indo ici materialistic ici nyingiri meigaga ni nyendete ona ungimathikiriria ni nyendete ciana ciakwa gutire kindu itangimahe kindu atangimahe ni kugura aramagura nigetha ciana imatugirie kwaja mara ugikorwo atiriri muci kwina thina matiaranagiria nyina na ithe wega uyo muciari we arirute no ciana meciria ma ciana ri no uri ungimera ru koguo ni twana ru ukakimahe ukamahe kumonithia nyina ndari undu woe because the father is able na besha ni hota guthio kana muithiki koguo ri ona mwana ucio akorwo na mitugo miuru we nyina ugerie kumwira wiragwo wira waku no gutinda guko shout wira waku no utinda ugikuma na guku koguo na ciana riu igoka mwena wa ithe okorwo ni ithe narcissistic muhure nyina ciana icio igikinya miaka ingi cikoragwo unruly itire discipline tondu ti discipline monirio indo magurirwo wendo kugurirwo wendo koguo ni no njire aciari atiriri aya riu mena umenyo aitu makiri kimiritari na nikio turera riu athuri acio riu maciarirwo ni acio ri mambie guthie therapy twire aciari aya atiriri tigai kugura ciana hei ciana wendo no na ithu tutirenda kumahe wendo tondu turenda guikara tugiethaga kwa tutingioneka twi absent na tondu twi absent ri emotional absent ni kindu kiruo muno kwi ciana kwa tumaheaga indo tugeciria ndamugurira iPhone nikigua mundu akiwate mwana ucio wakwa ni muturiku muno nikita muhete nduri kindu muhete indo ticio wendo provision is not love na nikio wonaga nginya aciari aitu taruo muthi ungikorwo wina thina wa karindi na muthuri kana nieri thinjire mami akunjira atia na ni ciana ni ithomithitio cukuru njega ni uraria ciana ni iraria nyumba ni ndihe ona ni gwaka twaki ona guturika wi muturika ici nirora ni twagiania na thoguo na ndire daima rito na rimwe ici woka na nginya ngari gukorwo ni na mundu nja athuri othe akiri guo
cio korira hauma mucio horira hau haria guthiete kurira tondu nao marutirwo provision is love ati no umuthe tugia atiriri wendo ni itio respect na discipline na mihaka acio ni aciari akiriu aciari aya turari horo ateneri turekire tukiuga ati ungikora muciari ucio ni wanyugunyugu ni muciari wina marakara ni muciari utoi wendo ni waku endaga mundu na kiria wina kio ni muciari wa hingo ciothe ku pre victim ndarwarire mutiukaga ona ndungi ndumira mbia cia thibitari othe magatuma no gutiro na imwe iganaga murambire gwaka handu hamunjakire ona ngari yakwa muticenjagia na ciana no cianyu rutaru gakuo kau okoro ni mathaini ru urambire kumugurira gakuo kau handu hawa mbe ungurira no ni turathia ngako ni ka mbeca cigana ukaigwa mwana wakwa ni ugakiuga na matiendaga ciana igie na muturire koguo na ciana cikaraga na guoya itiendaga kuga na riu rira wamenya wina muciari tocio undu wa mbere ndukaneterere muciari ucio acenjie twiritwo atiriri ni mandiko tia thoguo na nyukwa nirio riandiko riria rina nirio riathanire na promise koguo ni njiraga andu atiriri ore muciari waku ari mutia oguo no undu wa keri ikira mihaka mutie tondu ona ngimutia ona kore ni utigira kirumi ndunginyitwo nikio nika undu ka Afrika twaguoithirio kindu giothe ni kirumi wambirire uria mandiko maigite tia thoguo na nyukwa bas undu wa keri ikira mihaka ati nguguteithia tondu ni ndirabatara guguteithia no nguguteithia within means ciakwa angikorwo ndire ito ni nguteire no ndiguthie out of the way no ana na njugaga atiriri ukamuteithia utekwenda kwirwo atiriri ni weka wega thank you aciari acio matire kuga thank you they don't mati ona maigaga atiriri o ici no cio wona ndio kamushara wewe ni urakimenya tumishara twaheo atina ngitio kuga atigira kanyamu kanini na wina ciana so muhe utekwihoka ni ukwirwo thank you umuhe kirio kumuhe uteguthie nja wa minzi ciaku na ndugeterere thank you ndugeterere tenda wema nenda zako umutreat oguo ucokia atiriri ndukareke aikare space ni yaku muno ona we ndugaikare space ni yake muno tondu ore we space ni yo noguo murathigithana kuguo korwo wahota kwehera space ni na ndukamuhe maundu maingi muno maku ati turathi holiday take tugathie ku ekuoya kiu ekunyugunyugu na kiu na tondu riri wakariri ni tukihikire ni akihikanirie ni tukiri na ka family no twirani atiriri ni tugu save we thutha wa miaka iri ni tugagithi handu kuhuruka na tutware ciana no akimwira oguo ona yo holiday mutigathie tondu riri riu mwakiambia ikeno na ni urakiona guku thoguo ni arwarire ng'ombe ni irakuire koguo riu ri njiraga andu atitigai kumahe maundu maingi ni aciari makoragwo na competition na ni jealous koguo tia kubombard na kila kitu othoreka tondu riu ri no amenyo nake ndoye na ruo aiguaga uru ati gweno uragurire 7,000 ngiri to thingacerere nyina wangania nacio na ningie ona ningie ongerera gacau na guko no ngimandia urekira nguo ya 7,000 niki na ugire horo wa thoko ya Wangige no yo itu thoko ya Wangige nguo ni 500 Randa ciatake riu rona ni kuitanga akiri guitanga na tungigurire ng'ombe na no nginya matui kuramata indo icio tondu mena mihango no wira wao ni gukenia andu anja ari kirora ng'ombe ri angihota no wikure koguo na ciakwo mugutura muguraga ringi na ringi ndakaigana na ndari na mathaa oko ni mutheno wakio no guki wakimunenge no cia kunyua muhe iria enough tiga gutinda arafu tiga gweterera acenjie ndangicenjia matigacenjia aca
tuikare na uguo mari. See them for who they are. Umone atiriri ni mathina mao na nduka personalize. Ti thina wakwa ni wanyu tondu gutura wendaga kumacenjia ndungicenjia mundu we ni wogucenjia ukurora maundu umone for who they are. Koguo ndungimacenjia ono tangigicenjio na muthuri waku kana mutumia waku riu ono ngirira utinde nyigunyugu tondu we niwe right. Thank you. We are gonna we ni thome kirathi giakwa Asha ni graduate ara graduate kirathi ni ndimufundithitie moe ni all right. Moe nio nikiona matoi kuga sorry aciari acio na ndakwira ati niega muno kuria nja riu ucio niguo koragwo thina ona andu ni makwira kai ni ukena ora we aciari ega wathie kuokero maheni koguo gutura okirite koguo mone tu for who they are ucoketie kumahe maundu maingi wicenjie wire ngoro yaku igie thayo tondu ucio niwe ndinake mundu ni murwaru omutwe tu ni murwaru ena thina wa meciria kana ki na tutiritindaga tukirwa. Become the bigger person. Become the adult. Ni undu wa thayo wa ngoro yaku. Na weka uguo ukugia thayo ono mende na maruo mao no hote gwikira ki okoro ni mucii wanyu okoro ni nie na muthuri agikorwo muthuri nduthina ni atiriri agikorwo ithuere tutire machua turitikagire othe maingirage othe no tungituika machua tutikametĩkĩria njiraga muthuri atiriri niwe game changer riria umite family ya ina narcissist tondu riri ndugaikara thi uthikiririe mutumia waku agicukwo ni maimu wanyu na sister ciaku ndugetikira from the word go ona ni mariugaga we sio no ni ikarirwo kaba wikarirwo no agikorwo rithiaga majia kuga horo wa nyina ke njuge hakwa to ni to nyina wa muhia majia kuga nyina wa muhia nawe wi hau ona ni aranjeka no nyina wa muhia ge nake Mundu rautie muno ni character ici cia online kidogo. Ndreiga duothe. Ni amenya ria rauga. Ni aramenya. Ni ndreiga thuri othe. Ni game changer. Tondu riria muthuri akarega mutumia wake ariririo ni nyina na ithe na aria maciaranirwo. Nake muthuri akinya guku gwake ndagetikire nyina ariririo ni mutumia guku bado balance mihaka na ni ndariga no gukwira kaundu na ni very common tamaka atumia aciaria ya narcissist ni marehagirwo mpango wa kado na makamwamukira kai bothani ona no wirwo hau wirwo te na wa andu no makwira umana koro ukaiguaga agathia kera ukeragwo ni muiru waku na gukwi mundu ungi urarehetwo riu tondu kukire ara makiuragia rike ni ndironire mamu wao ni ndironi nyona muiretu moka nake akinjira maruta wira nake no ni aramenya tondu wakiri aratigirwo mwe muiretu nake gwithi na kanyamu na mwana kio ndangenda kumuhutia ndaga that is how matui kuruma ati arwirira mucii waku muthuri akoya mpango wake agatwarira nyina ni ukihitukira ti kumutwara ni kuhitukira tuguthia tumana nyandaro toga tondu twithome wa gwaku mami tuingie turutawira nake ni murata wakwa mere ona mathiko magathio na hau maguga tuguthiete mathiko na haha ona mathiko ma family ni aguka omuonage arugamite kugerere urigago no uraringeka gutukira ona biguo urigago no mami arage mathainiro ekuringe ora sigetere kai no gawa watato ungi takio kumbe ndo cia muthe ndo cia kijana. Thank you, Becky. Tugathira mbere. Akarenge tukaria riri. How to be a second wife. No,
mawatho na mitaratara mahũthĩkaga kũndũ guothe true Becky no me tirakiuga atĩ makorwo kuo no mekuo no makĩrĩ o kuo no arĩa mekuo tu second niona ndiugaga how to be a second wife how to stay with a second wife how to stay tondu makĩrĩ o kuo rĩu wewe ta mũtumia wewe good wife wewe good wife ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara we ũngĩikara atĩa tondu rĩrĩ twaria ũhoro wa ma nĩ warehererwo mũndũ mũtumia nĩ arehwo tondu ndũngĩka maũndũ nĩ merĩ njĩra atumia nĩ maũndũ nĩ merĩ mũthuri waku angĩhikia mũtumia ũngĩ kũhikia nĩ ndinega side chick ndega kũhikia angĩhikia mũtumia ũngĩ wĩna maũndũ merĩ either ũthiĩ wehere kana wĩikare kũu no ndũngĩikara wĩ mũrakaru wĩikare na ũgĩ na ndũngĩikara ũgĩthogothaga ũrĩa tondu tuwe wekire atĩa werehire nĩ kũrehwo arafu mũthuri waku akumire gĩtĩo akĩoĩ wĩho noga nĩ mwana nĩoĩ hena mũtumia nyũmba githĩ ndoĩ ndĩ nyũmba githĩ ndoĩ nĩ ahikanĩtie agĩthiĩ na makĩarĩrĩria na makiuga nĩ mekwenda mwana ona akĩmwĩra nĩ ngũmũhikia ũrĩa thĩna wa ũrĩa nĩkĩ tikwarĩrĩria side chiki kana mutumia wa keri ũrĩa rĩ ndaima na thĩna we ona ndĩramaka kũhika mutumia wa gatatũ ona wakana we ndarĩ na thĩna mũndũ ũrĩa haha twagĩrĩirwo kũhũra nĩ mũthuri nĩguo nĩ mũthuri nĩ twambĩka nĩ mũthuri tondu rĩrĩ akĩũĩ ndĩ is married ena mutumia nyũmba mutumia aracĩirie na wĩna ciake na athiĩ acaria na agĩcaria rĩngĩ athũkĩrĩrio ũyũ wĩna ciana thengiũ ngwenda gũka na we ndũrĩ mũndũ mwega athiĩ agĩthi kwĩ ũrĩa toguo Kamonde araiga amwĩra nĩ ũkĩmenyaga mama ona ndarugaga aigagĩrĩra irio dining table ndĩcinyitagĩra mwena ũrĩa atũraga kiugũ kĩa ng'ombe anũkaga ng'ombe-inĩ nona mama no kũnora rĩu tani rĩu ũguo mama rĩu akamũiguĩra tha athiaga na mistari niona ndikomaga na wĩtĩkie ndakomaga rĩ nĩkĩo njĩraga atumia rĩ rĩrĩa wamenya kwĩ mũndũ rĩ wambagia inegene ũkĩhũragĩra ũrĩa ũkĩmũrumaga koguo maũndũ marĩa arerĩtwo ma maheni rĩ ũrĩa konanaga nĩ time ũkĩhũra thimũ ũkĩmũrumaga ũkĩmwĩtaga barabara no kiuga nĩ ciugo nĩ twĩkuga koguo rĩ mũtumia ũrĩa maũndũ marĩa arerirwo rĩ na arata ake rĩ makonana nĩma ũthire nginya kũrĩa kũraga ngari icio nĩ njĩra mũtumia maũndũ nĩ maya nĩmaheanio either umĩrie kana no nawe ũhũthĩra hakiri ndũgakiumĩrie o ũguo tondũ waumĩria ũke kwĩ Becky ngũbundithia exit plan gonayo manyuo gona manyuo ya exit plan manyuo gona ndamĩthondekire nĩ kuona atumia ũrĩa mena thĩna atũwĩ kũu kana wĩikare na ũgĩ no ũkonete na wĩikare ta queen na no bundithagia mũndũ wĩikara ta queen tondũ na ndũrĩ na ũru no ũrĩa ona wamuona handũ mũkageithania no nĩ ũramenya you are the queen. I am the queen. Not the queen ndatindaga kĩrumana kana akĩtinda kuwage. Thank you Becky. Thank you. Asante. Tũkawarĩrĩria hĩndĩ agĩtũraga magwa kĩhũraga ngari akĩmathekagira rumu nĩ ũkuona na atumia nĩ ndakũambĩrĩria wala atumia. Thank you Becky Gecha. Asante sana. Thank you. Tuonana rĩngĩ. Tukuonana rĩngĩ. Na hau twambĩrĩria rĩ. Ndĩcia nĩ tukambĩka nderetia next time. No ambe hoya atumia muhera tondu nĩ njũĩ nĩ megũkũhũra. Magonjoria kĩ? Kuga atĩ kũhikanĩrĩrio niĩ ndĩ meraga ũma niĩ ndĩ mũtarani. Niĩ tarakiuga mahikanĩrĩrio. Niĩ ndĩ wama. He namba yaku Becky. Namba yakwa nĩ 0117 57 44 13 reke njokere 0117 57
4413 na namba ĩyo nĩ ya message na WhatsApp ti ya kũhũra tondũ no ngĩhũra ndĩngĩoywo tondũ ndĩrakiona arwaru nĩ ndakwĩria clinic yakwa ĩ haha Lenana Road Kilimani Lenana Road ni Haringam na mithenya ĩyo ĩngĩ ngoragwo Aga Khan ndakwĩrire gatatu ngoragwo tarucio gatatu korwo Aga Khan ya tauni kana ngakorwo Aga Khan ya Roysambu Jumatatu ngakorwo Aga Khan ya Ridgeways na Juma ngacoka Nairobi Aga Khan andũ arĩa mahũthagĩra insurance na mithenya ĩngĩ ngaikorwo harĩa thank you na hĩndĩ ĩngĩ ngakorwo ngĩthomithia wageithio nĩ athuri kana ngĩonaga andũ a diaspora athuri marauga bekithai ndukareke andũ ramio kanitha ndĩ mũnene kanitha-inĩ bekithai ndugakĩreke pastor ndũramie bekithai manyambo Ayonde siku zombo tote ukijero ramio kanitha Gera pastor ke gukukuri we. Mara beke siku zombo tote. Along lilo. Wakudumu watadu. Watadumu. Tigeria mamu goje tigeria daga 25. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Unduire witu reke tucokierwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu Gikoyo oi kwanyure githembe marigo macuhete gucuha raya na ngwace na waru niguo na ngurumo-ine nduma riu ungejuria watukiria ki ria gikora cia gwitu cia kwanyu cia gwitu ri kore warumaga niku ni hindi heho thondeketwo ya gathano karia ri kiria mugethete no riu kwa ihinda riri ri kwena minji gutikire kuru kwena mbembe na karati na ni hindi ri irahira bururi ucio ni muthaka muno wona ngundu kanjira niguo utomba kungu wa ngugi ora mwithaga Mbare ya Mbu nyumba ya Kivinge na njuga ndi muiwa nethaga Mbare ya Wariũa ina kuya gaturu mundu arika ria maina niguo na ngire thayo uka hari kiugo kingi ninge wahuthirire ngirigwo ni ngweterera kana no nginya tukiarie ici ngikimenya ni unjiraga atiriri uria mbugu yoima ri ni yoima ni riri ni watwira uhoro wa shukuruko na shukuru ni kwenda go tutigithukanirie hau tukirikia tondu ndu ona riria tugithondeka matangatho ni undu wa andu aria magithiaga kabere ni twihingicaga mukandika ati karari gacucu ati na kaguka ni ruthiomi turakuririe twarigwo rigu ucio ni urimu uguo wa wita gikogi tugitire gacucu na gitire kaguka uni takaire tukaheka yandu tukanyambura wakwa ri ndingigeta kaguka aja ugugeta gacukuru au ni gacukuru gakwa ni twambiriria atiriri riu weri mwana waku ri egugwita guka we ukumwita u gacukuru kana cukuru riu nake cukuru ri ni egucoka nake agiciaria munyongi ni gimaraga cukuru nake awaciara ri mwana wake gugwita u ni ekunjita baba ria keri ndirathi ngiguoka nake ndimwite cukuru ku tondu uria uma cukuru riu ni cukuru ku aha riu nake cukuru kuri Ngai akuhete miaka wone mwana wake ri ukumwita u ukumwita cuku nake agwite guka acha ndaragwite guka ria keri wagui
wagui wagui nä ndä rä iguaga mwena wa Nyeri nä gä kå yå no kå rä a andå aku nä kå rä a matä ithuä kä ambu ndirä ndaigua tå gä ta må ndå wagui ona kä rä a mekaga maigaga swagui na må ndå makä må geithia rä swagui nä ta kå geithia guka guo å rä a å ngiuga wa kä awa guka akageithio swagui ndiuma haraihu tiga nä wahå thä ra wagui rä ndiuma haraihu ona å rä mangiugaga å rä a kiugo kiu gä tä kaga wagui akorwo kana kau nä gacå ka må thuri å cio rä u cåkå rä nä woretana wagui natikuga ngui na tirumi aca nä å rä a gä kå kä rä one rä u kuma hau he wagui ona ndå andeithirie ngui atä nä ngui nä gå kua yakuaga ni ona må thä ngui rä kamå gä thä nja rä maire må tarenda rä kamå heaga ki ngui akä rä ngui yakwa indo na nä kä ona må ndå athikagwo biti 3 tondå ngui no yå ke ä kue ona ko må kä re nyama handå rä må tiethaga kahä kamwe gagå cunga ngui må ndå gwä ta ngui ndakå rumä te no ngai agwä tire ngiti tondå gä kå yå kä o nä kä rä ciugo iria no rä a ciugaga ũguo ĩyo nĩ ngui ya mathahu marĩa me handũ harĩkũ maya ngite tige ikamba ngite ũtemi nĩ rohoyanaga nĩguo ũrĩa wagĩthire kuo agĩkora magĩta ngitĩ rĩ ndagĩkuira gĩkĩrehera gĩkũũ gĩkĩanja gwĩtana ngitĩ no rĩu ciothe itikĩrĩ citũ nĩguo no gitũ gĩkũyũkano nĩ ngui ici cia nguya ngai tingĩthira reke tũgacirũmĩrĩra mũthenya wa rũciũ mũthuri na noguona rĩrĩ mũthuri ndamĩaga mothe nĩ ũnjĩraga maingĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ twĩ nake gũkũ studio cia Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya ũndũire witũ Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyeri kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 kana 0735337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno cia 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka ũguo ndauga njuke tu nyuge kombe kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Nĩ wamenya. Kenjeke ũguo kenina gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu. Wakimani ona ndũgatindi ũkĩmaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea.
uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wiyandikithie uapply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini teren ingira thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingira Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka smart loans for smart people ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Ikoire ngami ciumaga na mũciĩ kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩamunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũtirĩ mũndũ ũthũire kũgĩa ngumo njega mũciari akenaga ciana ciake kĩgano wa gwĩka wega wa gũthiĩ mbere kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩamunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme magwanja muthikiriria tigetie ndagika 13 peke yake mucio tuginotana. Good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. ng'ang'a wanjirogia roka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni ati governor wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati kurekio na igoti na bodi ya milioni 5. Muruto wa university ya Nairobi kuraga muruna we magikarania no ugubataire guthambia kioro kia nyumba iria maikaraga na kanitho mwena wa Githunguri Kiambu uri ugwatini wa gutahuo thutha wa kuremwo kuriha thirĩ wa milioni 9. macio na mangĩ maingĩ moĩ-inĩ maitũ thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitire indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank iria iratumokagia na thayũ wa meciria amu nĩ irarũmbũiya maũndũ maku mothe ikagitira indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ugitiri na ũhũthĩri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Dereva ni wagĩrĩirwo ũtanarurumia ngari wambe wohe mũcibi waku nĩguo safety belt. Na to dereva wiki ona andũ arĩa othe makuĩtwo nĩ ngari ĩyo nĩ magĩrĩirwo onao mohe mĩcibi yao. Andũ aingĩ nĩ mahũthagia wohi wa mũcibi no mũcibi ũcio nĩ ũgitagĩra gĩkuũ na njĩra nene mũno mũtino ũngĩhanĩka. Kaba wohe mũcibi no kinye thayũ wohete gũkĩra wĩkore mũtino-inĩ wĩciriragie wagĩte kuoha mũcibi nĩkĩ. We dereva ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Ikoire ngemi ciumaga na mũciĩ kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩamunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũtirĩ mũndũ ũthũire kũgĩa ngumo njega mũciari akenaga ciana ciake kĩgano wa gwĩka wega wa gũthiĩ mbere
irathimo gĩa ciari nĩkĩo mũnyaka aitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njara ciakwa igĩthe. Asante sana. Ekumaga tulaumagara leo. Kipindi cha lala salama. Githeke sana muirore wako muthai ni ndakuona sana baba urajira we mitambo-ini na we haria handu hetagwo OJ finest wear hau maniriirie Inoro ona keti modia ari makenia muno ni ndagitari witu Becky Gitao mwaura ka Manchester ni akugeithia muno maura Manchester wa Mountain View arauga hwaki arutarani kabisa nawe ni urageithia ni Steven munene aranjira guku no kuo kurima webiri. Asante sana John Kinyozi Juja Master kahudhu wa chapo thank you so much Mirenga Roya Esakaraja Wariro wa Kairo Babanjao na Sir James asante sana Recho Jega arauga kundu gwitagwo Iraq Baghdad memutaboini na ono ajira Esakaraja Wariro wa Kairo ni wona mundu etagwo Dickson Dirago mumowe uria wagu wa soso uria aga ne araririo ni muraika wethanaga ona muraika Mikaeli na nake no aruma nginya muraika na kana mugaka kidogo akagwetaga Tuzo Dirago rero yari mwithiri Nere ari mwithiri ona kiga ne anahurwo nyondo wa mundu ni ndio au kida ne damo tu nyamurume Dickson Dirago Geithĩria cũcũ sana. Geithĩria cũcũ sana. Na mwĩtagwo Wanjoki wa Subukia mataro macio nĩ manjaka nĩ ngatho nĩ gũtũrehera mũtarani kindly geithĩria patron wa mashabiki Kenya nginya diaspora ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ Wanjoki wa Subukia. Asante. Ona ke Joseph Gathu aranjĩra kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ metũthikĩrĩria wega na makenio nĩ mataro ma mũtarani witũ. Asante sana nginya mũndũ etagwo George Muhia Gatundu South. Ona Esther Du anjĩra gũkũ no kuo na murio Evantika Atalantika munene watuire ario kuone kirite profile Joy wa Macharia haha na aratuire agwite nawe angana amwega aragirithio kuo Evantika Evantika hana riri andu aria athie mucie kwa mundu aregone muiretu umwe kaikia second ndamura ndo Evantika kava wakarende hau he Joy okumogo okumo kabisa no ere kugeria guikia Esther Du box yathie ndaiganagira nda ni mwenda njeru Evantika ni mwenda njeru mwai wa njeru kamagambo mbere sao tuko ndani Philip Karaja wa Jogo mwena wa Mau Summit itheka muno wa Karidi mwena Kamode tutoranite wega muno hamwe na inywe na mutheki wake ajatanda kuona White to Joseph Kumaja Fini asalimike sana Tony wa Tops thank you muno ona kiario guko Maina Eldoret thank you muno ona kiario guko gitawa Tarbonda muona guko mitambo ine ona Kariuki Musubi wa Gathambi kuria Kirinyaga ajire thiini muno. Asante. Yes na Dirago wa Famco ona Sun City wa Matara ndagitari kama wala net no wamuona hata yako ndani tena sana ona millions ya Dirago geithie sana ajira Nakuru well represented. Thank you kodo gwetagwo Eldoret Gige wa Solai kwa Nyakeyo asante sana aragwa geithirio Mama Ngaga akiwa Outspanner Eldoret ndo akigeithio ni Rishka Munge ya jino na kiathikira tuthikiririe sana njira ni arabatara guka guku ndagite 1212 ajoka ariria muthikiriria Rishka Munge goko waku gataboruka koreragia no inete ruboru Oruothe muthugundio kuwe muoyo wakwa Udikagira muthiriri ngomo keiguru Ndorera hariwe muoyo wakwa ni tharago Ndukana ndigende no ya withi wa ikonde Kuona ndikiruka kigeria gikahotana Ona hindi okoro ni njuwi ndukandiga Muthemba waku ti wa gute aria makwihokete. Karibu tagwo Rishka Munge Ugata ya Ngai. Ndio na ude mwega. Karibu sana. Thank you. Wakarede. And we are happy to see you. Thank you. Ona sponsored by Kanyau egoko. Sponsored by Kanyau egoko. You know. Simon. Mukamonde. Onega. Ra nä kone kagacothätie ngengwä
Une ndawa ngero kanya gatire serious gatire ke atire serious na mahoya bae ni bota runa goreta maithogu kwanza akororete ta mundu sakara igatiri mundu na ndukoragwo we serious itikania ndo makuora ngero ritori mucothereria wako ni uraiga ati uraiga we muhunu na nie niguo hutite Atagenda kuma ngoro-ini. Kwanza kekiretwo nginya ngoro-ini. Ithu tweteire Sunday. Tuthie kuria Karen, PC Karen. Nio tumite ngakorwo ndi njetereire muthenya ucio na njira nene muno. Niguo. Uyu ni kiaroria thimu yaku. Aca tigana na wakarindi. Na we karibu muno. Na tugoka Sunday kwambiriria thaa 3 kuria PC Karen. Gogona rikambiriria ordination yakwa. Yes. Reu we karibu na shirika othe me karibu watu othe akorana gukuhi muke turahe mawiko ma Jehova na mwathani akigathwo na mutumia uria twariganitie nake Karen ndakanatire mutumia ucio ni angenirie muno nditi akwirire mutumia uyu waikarite ha twariganitie uyu hari wa Karindi na nie na wa Karindi mutumia ucio uria ni acokire akeinithia ni aringithirie nyimbo igiri hau na wiri andu a Karen mambirie kuina nyimbo cia kurugaruga mari maina nyimbo hore iyo tonda kuina nemo maya mahoya na maraina iga nage gya mutangaga nige thungu it was something ithu twetara haria wakirwo ithano cia present sino yo kaheo no wera ino uta kinagia mutu wetu ithu tugaga we taru hindi ya gwikirwo kana tukambia tua nemo maya Makairo kanya thengio na tuona atumia ari othe na ndothe mena magongona weekend Karindi no mobuku na ndari hagia goro gemie mwe no thani ya gitoro Meroni Mai mazuva mutumia ndoinoke matano mawingo arego igo ate baile na tukage atiri ado ha gemia gatano igatiri mutumia ndoinoke ri matano mawingo let's go and the carrier see you tomorrow. God bless you. We love you. Ikoire ngami ciumaga na mucii kirathimo gia ciari nĩ kamunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũtirĩ mũndũ ũthũire kũgĩa ngumo njega mũciari akenaga ciana ciake kĩgano nĩ ũndũ wa gwĩka wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ mbere kirathimo gia ciari nĩ kĩmunyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme na tondũ nyama igayanagĩrwo ithĩnjĩro ihinda narĩo nĩ kĩnyuci kĩgayano mwarĩ guria kagutho mũriũ guria kagutho mũtĩ ũgũagĩrwo nĩ ũkoragwo ikuĩ